Kũhingũra werũ kĩharo kĩnini kĩa ndege gĩa Kakamega wagatano kiumia kĩu kĩrathirire. Gachagua nĩ atangathĩire kana nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa ũrĩa thirikari ĩrarĩmĩra wa na honge kĩũmbe na kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. What is happening today and what will follow shortly is a clear indication that air transport is no longer a luxury for the chosen few. Air transport in this country is now a necessity to ease the cost of doing business, to ease travel, to make it convenient for people. And I have just looked at the rates to Kakamega and I was just doing quick mathematics. It is actually cheaper, monetary wise, to fly to Kakamega and back than to drive. The Kenya Kwanza administration is keen to make it possible to have air transport across the country, to make it easy for people to do business, to open up tourism opportunities, and to enable Kenyans move faster and save time so that they can use that time for other productive issues in the economy. Na ministry ya ũgitĩri nĩ yarĩire mũbango wa gũtabania mũngũrũrio wa kũhĩtana na njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na ndawa cia kũrebia kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyui na wendia wa ndawa ici matũra-inĩ. Gĩikaro-inĩ na maabitha a borithi hamwe na ikundi cia kũhũrana na njohi njũru, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo oigĩte thirikari ĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ wendia wa njohi nĩ warũmĩrĩra mũtaratara nĩ warũmĩrĩra mũtaratara. Macĩ Wandia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa atongoria matũũra-inĩ kũrekereria riboti cia gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũhũthĩri na ũnyui wa njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia, rĩu thirikari ĩrĩ ithenya-inĩ rĩa kũnina thũgũrĩ mũthemba ũyũ. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie anyiti itemi na maobitha ma borithi arĩa mabĩtanaga na wendia na ũnyui wa ndawa cia kũrebia, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo augĩte marĩ na mũbango wa kwanjĩrĩria mũngũrũrio wa njohi ici na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ ica-inĩ ikuhĩ. One, proliferation of substandard and counterfeit alcohol in the market that do not comply with laid out regulations. Sale of brands that do not have genuine standardization issued by KEBS and valid excise duty stamps issued by KRA. Omolo augĩte thirikari ĩtirĩ na mbara na endia ma irabu, ĩndĩ kĩrĩa marĩ na thĩna nakĩo nĩ endia arĩa marendia njohi itakinyanĩirie ikĩro na matarĩ na marũa marĩa magĩrĩire. As we approach Christmas and the New Year, the country will likely experience a major spike in this uptick. This crackdown is therefore timely as it mitigates the potential harm wrought on our people by illicit brews and counterfeit alcohol that is mostly traded in non-compliant premises. One of the things we are doing here is to share the information arising from the national crackdown that was carried out, I think, about 6 months ago. Maya makithiaga na mbere, andũ ana kuma itũra rĩa Karuri, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtio ngoro nĩ maobitha ma borithi thutha wa kũhobanĩrio nyũmba-inĩ ĩrĩa kũratuĩka makoretwo magĩtukanĩria njohi cia mĩthemba ĩtiganĩte iria itakinyanĩirie ikĩro. Munaona vile mwako kwa machupa ambayo ingine ni East African Breweries na kweli si yao. Ukiangalia fake stamps ile ziko hapo, stamp duty simwako ile sticker ya KRA na si ya KRA. Kwa hivyo wale wanaenda kujiburudisha huko wakati wa Krismasi wawe makini sana wakinunua hivi vinywaji, sababu hii mingi inatengenezwa na methanol na ikiingia kwa mwili hiyo ni kifo tu najitafutia. Komanda wa borithi wa Kiambu Pamenas Kio augite mbutu yake ndĩgũkoma matabukĩtie waganu ũyũ. Wengine wanataka hasa kuchukua ile tunaita advantage this time, sababu ni wakati wa Krismasi ndio wauzie watu hizi pombe. Na pia ni vizuri hata wale wanatumia vinywaji, tafadhali ukinunua pombe angalia kama ni ile halali ama ni ile tunaita fake. Maobitha ya maugĩte mũngũrũri ũyũ ũkũthiĩ na mbere nginya mũthia-inĩ wa mambura ma Christmas. Na rĩrĩ tũingĩrĩte mambura-inĩ ma thigũkũ, rũhonge rwa ũgitĩri rugĩte nĩ rũnyitĩtie mũcibi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwateng'erania na andũ arĩa marendia njohi itarĩ njĩtĩkĩrie, o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia, na arĩa mena biathara ici makĩrwo matigĩrĩre o mũndũ ena marũa marĩa marabatarania thĩinĩ wa wonjoria ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Macewadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 5 na njĩra nguhĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mũthĩ mararora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa magego. Kĩharo mũndũ ũratereba nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui kana Mike Njenga. Mike Njenga, good morning. Good morning, good morning, my brother. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ. Ira Waihũra aranjĩrire gũtinaura rũcinĩ, no iyo nĩ aurĩirwo. Mbura ĩno gwatuĩkĩte atĩ ndĩgakinya Dithemba, na no ũrĩa ĩthiĩte na mbere na kũringa kũndũ gũtiganĩte. Ĩ, mbura ĩno ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ. Yes. Na no tũragĩcokeria Ngai ngatho. Correct. Nĩ mbura tũkoretwo tũhoeire gwa kahinda kanene mũno. Nĩguo nĩguo. Rĩu nĩwe ĩno. Ĩĩ. Na tũgagĩthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wayo. Nĩ tũrorete gũtiriha Kĩmũrĩ. Tũrorete gũtiha. Ĩĩ. In fact, rũciũ nĩguo tũrahinga Kĩmũrĩ na tũhinge Inooro rũcinĩ mwaka ũyũ. Rũciũ rũu katarĩ mũhingo, ndiũ kaĩ inyuĩ nĩ na mũndũ ũrĩa mũiganagĩra wanted mũkerana tũkahinga nawe. Joani nĩwe tũkahinga nawe. Anyway, kĩharo nĩ gĩaku, rũciũ nĩ tũkera mwĩroreri maũndũ mamwe matigarĩte ma mwaka ũyũ. Joani no akĩũrie tondũ andũ aingĩ arĩa marenda gũkanahinga nake nĩ aingĩ. Kabisa, kĩharo nĩ gĩaku. Asanti sana. Thank na you. Karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Asanti sana. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kũthiĩ na mbere na ũndũ twanjirie kiumia kĩu gĩthirĩte. Tũrenda kũrora ũhoro wĩgiĩ magego maitũ, magego maitũ, na mũno mũno ona tũkwanjia ndagĩtarĩ atwĩrire nĩ kanua, atĩ kanua gaitũ kahana atĩa. Getwanjĩrie na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Good morning, karibu sana. Asante sana, Mike. Ĩĩ. Ũrĩ o kuo? Niĩ ndĩ okuo wega. Ĩĩ. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Nyambe ngeithie mwĩroreri na mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo, na njokie ngatho again nĩ ũndũ wa gũtwĩta rĩngĩ tũthiĩ na ndereti twanjĩtie last week, na tũgũkĩũpa andũ aitũ nĩ megũthiĩ ona mbere gũgĩthoma. Ĩĩ. Ĩĩ. Le wiki ĩyo ĩhĩtũkĩte nĩ twarĩ na ciũria nyingĩ mũno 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 mũno, na tũkĩrana mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, o tũgĩthiaga na mbere na kũmahe ũhoro rĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩoya ciũria cianyu. Koguo ririkana, mwĩroreri witũ, 22488 nĩyo namba itũ ya SMS ũngĩenda kũria marĩgĩtarĩ ũhoro o wothe, tondũ tũrenda kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũgima mwega wa kanua. Karibu sana, ndagĩtarĩ PJ. Thank you mũno, Mike Jenga. Ĩĩ. Gũkĩhana atĩa? Gũtuĩka nawe kuma twĩrĩganĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Na niĩ ngoretwo ndĩ na kiumia kĩega, na nĩ ngĩcoketie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩcoka Kĩmũrĩ rĩngĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũ educate mwĩroreri witũ. Na njuge kiumia kĩu nĩ kĩrarĩ kĩega, na nĩndĩronire nĩtuonagwo nĩ andũ aingĩ mũno, tondũ ona ndĩronire MCA wanyu nĩ ta atwĩroragĩra. Ala, oh, ĩĩ, by the way. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩronire Robert Alai. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Robert Alai. Nĩ ta iguaga Gĩkũyũ. Ĩĩ, in fact, by the way, mũngĩaria nake rĩ, Ĩĩ. no kũigua nĩ iguaga Gĩkũyũ. Ndonire nĩ arambĩrĩirie ndereti Ĩĩ. ĩyo ya ũhoro wa maĩ gũkorwo mena fluoride ĩrĩ igũrũ, na ngwĩciria ũguo nĩguo tũkwenda nĩgetha atongoria moe lead ũhoro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgĩteithie Wanjikũ. Koguo nĩ ngenete na ngeithie mwĩroreri, na tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma. Ĩni. Ndagĩtarĩ, nĩ twanjĩrĩirie, reke tũcoke o hanini ũndũ wĩgiĩ maĩ. Andũ nĩ manjũririe mũno mũno mũno, na especially andũ a kuma mũciĩ gwitũ. Manjũragia hĩ na mũthuri ũcio he kaũndũ atwĩra, na ithuĩ twaikara ũguo twerorera twaigua ũhoro ũcio anga nĩguo one ũndũ ũrĩa mũnene mũno wĩ thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ gitũ, ũndũ wĩgiĩ kũgunda magego. Nginya mĩaka 12, alright? Mũndũ mũkũrũ kuma tuge mĩaka mũndũ mũgima, niĩ nawe, tũtingĩ affectwo nĩ thĩna ũcio wa kũgunda magego, tondũ kũgunda magego kũ affectaga magego rĩrĩa magego maraform thĩinĩ wa ihĩndĩ rĩaku. Na o ta ũrĩa tũĩ, igego rĩmeraga nĩ ta mbembe ĩ tĩri-inĩ. Igego rĩmeraga kuma ihĩndĩ-inĩ thĩinĩ, rĩgabomu kũu thĩinĩ, arabu rĩu rĩgacoka rĩkaumĩra, rĩgatuĩka rĩu nĩ tũrarĩona. Koguo tũtarĩ tũrarĩona, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩtuĩkaga affected, na nĩkĩo tugire ĩaffectaga mũndũ kuma 0 nginya mĩaka ta 12 gũthiĩ 15. Na thĩna ũcio ũrehagwo nĩ kĩ? Thĩna ũcio ũrehagwo mostly nĩ mũndũ kũhũthĩra maĩ mena fluoride. Fluoride nĩ mineral ĩkoragwo ĩ maĩ-inĩ thĩinĩ. Fluoride ĩrĩ igũrũ, na most of the cases iria tuonaga maĩ macio mũno mũno maumaga marriages. Koguo angĩkorwo wa expose-irwo rĩrĩa ma mbere marakũra, ũgũkora nĩ ma mbere peke yake ma affectetwo. Okorwo wa expose-irwo ma thutha rĩrĩa marakũra, nĩmo magũkorwo me exposed. Na again, dosage nĩ kũmaanisha nĩ kĩwango kĩigana atĩa kĩa fluoride. To twaugire fluoride yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ between 0.5 to ĩthiĩte mũno ĩkinye 1, okay, 1 milligram per liter ya maĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩnyua maĩ mena fluoride ĩrĩ, for example, 100, okay, magego make magũtuĩka more affected kũrĩ hihi mũndũ ũrĩa ũkũnyua maĩ mena 5. So dosage ya fluoride nĩ ĩramata mũno. Na lastly, timing. Ũguo tauga angĩkorwo kũnyua maĩ macio, kũ expose namo kuma ũrĩ mũtumia rĩrĩa ena nda nginya mwana ũcio rĩrĩa arĩ mĩaka 12, nĩrĩo agũtuĩka affected. Na magego macio ũrĩa tũmamenyaga makoragwo marĩ either ũkona me ma kĩhwaiti kĩho gĩtarĩ nũmũ all the way, ũgakora kũrĩ angĩ nao magũkorwo magego mahana chocolate, mahana brown. Yeah? Na rĩu ĩrĩa ĩkoragwo ĩ severe biũ, marĩa mathũkĩte biũ, ũkoraga magego menyewe nĩ brown na nĩ maraunĩkanga. Oh my. Alright? Na mũndũ ũcio ũkoraga wa mbere nĩ affectagwo psychologically kana emotional distress. Ũgakora mũndũ ũcio na gũtheka ndathekaga, tondũ magego make matihana ma andũ arĩa angĩ. Na nona most tũraria ũhoro wa ciana, na ici nĩ ciana cirathiĩ thukuru. Koguo ũgakora nginya thukuru nĩ marathekererwo, ũgakora nginya mwana rĩmwe nĩ akũremwo nginya nĩ gũthoma nĩ ũndũ wa esteem, self esteem ĩgathiĩ thĩ. Gĩa kerĩ, nĩ ũgũkora mwana ũcio no aremwo nginya nĩ kũrĩa, tondũ magego macio nĩ makoragwo me very sensitive na nĩ makoragwo mena ruo. So mangĩkorwo mena ruo, mwana ũcio nĩ akũremwo nĩ kũrĩa. Nĩ ũkuona nginya rĩu ũgima ũngĩ wake wa mwĩrĩ gũkũ kũngĩ nĩ ũratuĩka wa kũhinyĩrĩrĩka, tondũ nona rĩrĩa ũrakĩremwo nĩ kũrĩa irio ciaku, mwĩrĩ ũyũ ũngĩ naguo no ũthiaga na mbere na gwĩka atĩa? Na gũcaba nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. So in a nutshell, ĩyo nĩyo ĩtagwo kũgunda kwa magego, na mostly ũguo tauga ĩrehagwo nĩ maĩ mena fluoride ĩrĩ igũrũ. Na gũkũ Nairobi na kaunti iria irigicĩirie, mostly tũrona nĩ kuma kũrĩ maĩ ma marima, tondũ nĩ marenjwo na rate Borehole. ĩrĩ nene mũno. Ũgakora thirikari itirahota kũhũnia andũ maĩ, andũ marathiĩ makeyethera maĩ, especially tondũ nĩ tũrakĩona andũ aitũ nĩ maragĩthiĩ na mbere madevelopĩte na magathiĩ na mbere na gwaka, makagũra mĩgũnda na magaka, no kũu kũu maraka gũtirĩ na maĩ, koguo magetha maĩ kuma na thĩ. Koguo ũcio nĩ thĩna wĩkuo, na nĩ thĩna tũthiĩte na mbere na kuona ona research ya Ministry of Health nĩ thĩna mũnene, na nĩ ũkwenda ũaddresswo maita merĩ. Na namba ĩmwe nĩ thirikari make sure nĩ yahe andũ maĩ, na also thirikari make sure atĩ arĩa marenja marima, marima macio nĩ marorwo level ya fluoride. Na ũririkane to fluoride ĩkoragwo ĩrĩ thĩna. Ũngĩkorwo na maĩ mena fluoride, nĩ kũrĩ indo ingĩ njũru ciĩ maĩ-inĩ macio. Kũrĩ indo twĩtaga heavy metals, mercury, lead, nitrate, icio ciothe ona ciaga kũ affect magego, nĩ ũgũkora nĩ cira affect ũgima ũngĩ wa mwĩrĩ. Nĩkĩo hihi tũrakĩona indo ta cancer ci increase-ĩte. Ũgakora mũndũ ndanyuaga njohi, ndanyuaga thigara, ndakoragwo na thĩna, ena healthy lifestyle, ũgacoka ũkaigua ena cancer, tondũ tũtingĩgĩikara tũtarĩ na maĩ. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro ũcio mũno. Wa kerĩ, ona tũgĩetagĩrĩra thirikari, mũndũ agerie ku take precaution we mwenyewe, a install nyamũ twĩtaga defluoridation machines, nĩgetha maĩ marĩa marahũthĩra ma make sure maĩ macio nĩ mega. Ĩĩ. Na nä njå nä tå kå ingä ra nauga maä maya to magego tu, ona maå mangä thä inä wa mwä rä. Na ndagĩtarĩ, nä njå nä tå kå rora maå ndå marĩa mangĩ megũcoka marehwo nyingĩ nĩ ũnyui wa maĩ maya. No rĩu rĩ, tũkeĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ kwĩ mũndũ ũkwa niĩ Nĩ marathũka. Reke tuge o ũguo ndatarĩria, thirikari nĩ ĩkwenda regulate ũhoro wa maĩ, tondũ gũkũ Nairobi especially na mĩciĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie Nairobi, ũrakora vendors a kwendia maĩ cihana ta nduka cia M-Pesa, maihũrĩte everywhere, na mũndũ aroka akahingũra na akambĩrĩria. Na unfortunately ũkoraga most ya nduka ici cia maĩ, ũkoraga Water bowser nĩyo yũkaga kĩroko ĩkamahe maĩ. Water bowser ĩyo rĩ, kana kĩrori kĩa maĩ rĩ, ndũramenya kũrĩa kĩrutĩte maĩ macio. Okay? Most of them mathiaga na haha Karen kũihũria maĩ. Okay? Na ũngĩririkana mapping ĩrĩa twaheanĩte, twaugĩte most of the areas icio twagwetete cina fluoride ĩrĩ igũrũ. Na moka haha rĩ, unfortunately ti andũ othe mahotaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo defluoridation. Okay? Kĩrĩa mekaga, most of them ũkoraga nĩ maĩ maya mena gĩko makagererio icungi-inĩ nyingĩ kũruta gĩko kĩa maĩ, no matira alter kĩrĩa twĩtaga mineral composition, kana mineral iria ci maĩ-inĩ macio rĩ, itiratuĩka, itirarutwo. Kĩrĩa kĩrarutwo nĩ gĩko gĩa kawaida. So ũgakora haha angĩkorwo uma na maĩ mena gĩko, mena fluoride kana mena mercury kana minerals icio ingĩ, haha ũgũkorwo wĩna maĩ matheru, okay, mangĩnyuĩka. Okay, nĩ marutĩtwo bacteria na icio ingĩ, no ũgakora rĩu mineral iria ciuma haha nocio ci haha. Koguo angĩkorwo mauma na fluoride ĩrĩ igũrũ, nĩ matheru haha, no marĩ ona fluoride ĩrĩ Cuma icio irio kuo. Cirĩ o kuo. Koguo nĩ ũgũkora ona nĩ ta ũrahũthĩra mbeca kũgũra mũrimũ. Okay, tondũ ndũramenya content ya maĩ macio. In fact, reke ngĩke kwĩre, ona maĩ maya tũnyuaga ma supermarket, kwĩ hĩndĩ kĩama gitũ kĩa mandagĩtarĩ, Kenya Dental Association, mĩaka mĩthiru ĩrĩ ho, gwĩ kambuni ĩmwe, of course ndingĩmĩgweta haha, gwĩ kambuni ĩmwe twandĩkĩire marũa tondũ maĩ mao maya ma cuba tũgũraga ma supermarket marĩ na fluoride ĩrĩ igũrũ mũno, na tũkĩmandĩkĩra marũa tũkĩmera, "Ĩ, maĩ maya manyu," na nĩ mekire wega, at least nĩ marorire na ĩgĩcokio thĩ. Koguo nĩ thĩna kũgũra maĩ, nĩ wega, no it's not a solution, tondũ no ũkore ũrahũthĩra mbeca kũgũra mũrimũ. Koguo korwo thirikari nĩ ĩhote kũregulate na ĩ make sure nĩ ĩrahũnia andũ maĩ wega, ũguo nĩguo wega. Na number two, arĩa marendia maĩ marorwo nĩgetha ma make sure, to make sure nĩ tũratest maĩ macio maratũhe, tũmenye kana maĩ macio nĩ makinyanĩru ikinyo ikĩro. Na number three, mũndũ ũrĩa ũngĩhota a install macini nyũmba-inĩ gwake, tondũ a install nĩ kũmaanisha ndũrĩgũraga maĩ na ndũkwenda ndũrĩmakaga kũrĩa maĩ maku marauma, kana nĩ ma kanjũ kana nĩ ma borehole. We ũrĩ making sure woya maĩ macio marĩa ũrahũthĩra ma kũruga na ma kũnyua, ũgatahia tapu-inĩ ĩyo, at least nĩ ũgũkorwo wĩ safe. Ndagĩtarĩ. Yes. Ndagĩtarĩ Mũriũki nĩ auga ici. Nĩguo, very true. Na fluoride rĩ, nĩ twaugire nĩ nĩ wega andũ aitũ mamenye atĩ especially maĩ ma angĩkorwo fluoride ĩ igũrũ, nĩ yanjagia kũ affect ciana, nĩ kwanjia kũ affect ciana igua nĩ itarĩ njiare, magego nĩ megũthũka, nĩ tuonirio haha mahĩndĩ nĩ megũthũka, na especially mahĩndĩ magĩthũka nĩkĩo ũrona ciana this day and age. Ona actually he study ĩrĩga gwĩkwo ĩkĩonania mbogoro, rickets, nĩ iranjia gũcoka Africa at an alarming rate, na could be fluoride ĩyo no nĩ ĩra contribute, tondũ nĩ ĩrathũkia intensity, density ya kana hinya wa mahĩndĩ maitũ. Okorwo nĩ fluoride ĩno, especially maya mangĩkorwo ona ithuĩ tũngĩmenyera kũnyua, nĩ ĩrĩ side effects ĩrehaga. Nĩ kũrehe thĩna wa nda, ũkoragwo nĩkĩo andũ mararĩo nĩ nda, nĩkĩo andũ maragĩa na digestion problem, kũrĩo nĩ mũtwe, IQ nĩ ĩgũthiĩ thĩ, na okorwo nĩ mahĩndĩ maya nĩ megũkĩanjia gũthũka, ũkorwo mahĩndĩ nĩ brittle, andũ rĩngĩ nĩ mekũgĩa na arthritis ici tũrona ikĩanjia kuongerereka, na even fracture igakoragwo high rate ya kũgĩa fracture compare na mũndũ rĩngĩ ũtanyua maĩ mena fluoride nyingĩ. Metals ici rĩ, ici especially others iria twĩtaga heavy metals rĩ, ikoragwo ciĩ carcinogenic. Could be nĩkĩo tũranjia kuona irĩma-inĩ tũkĩanjia gũkorwo na cancer nyingĩ, tondũ one, ũmenye ĩngĩanjia gũkorwo na lead, kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno ĩkaga nĩ kũrehe, nĩ ĩrehaga anemia na nĩ ĩthũkagia brain, hakiri ikaga gũkũra kana ikaga gũfunction ũrĩa ciagĩrĩire. Akorwo nĩ indo ta mercury, higo nĩ igũthũka. Higo ingĩanjia gũthũka, pressure nĩ ĩkũingĩra, na nĩ ingĩ ta arsenic nĩ ikwanjia gũ cause cancer, ikoragwo rĩngĩ ona nginya cancer cia mahĩndĩ, cancer cia nda, cancer all over. No ũkorwo hihi nĩ maĩ maya tũranyua, nĩ gĩko gĩothe kĩrathiĩ tĩri rĩ, nĩ ũcommunicataga. What we mean nĩ atĩ gĩko no kiume kĩoro gĩkĩre rungu wa tĩri gĩũke maĩ-inĩ maya tũranyua. Ũngĩthiĩ taũni na with urbanization ĩno nayo twĩnayo gũkũ, especially Nairobi na Central rĩ, Nyũmba yakwo, kĩndũ kĩrĩa kĩambaga gwĩkwo nĩ kwenja irima. Na wona neighbor enja fiti 40, we ũkwenja 80 nĩguo ũgĩre maĩ maya ma neighbor. Gũgakorwo the competition is how deep can we go, not the quality of water that can come. Na what happens na ũguo rĩ, nĩ kuonania ũrĩa ũrathiĩ thĩ nĩguo kũgucia gĩko gĩkĩ kĩngĩ. Neighbor anyua gĩko kĩrĩa kĩngĩ gĩatigara, nĩwe ũkũreherwo gĩko gĩkĩ. No kĩanjie industrial products, okorwo waste yothe ĩrathiĩ through ta Nairobi River kana Ruaka River kana rũĩ rũrĩa ruothe rũrakĩra rũkĩrĩire taũni-inĩ, nũgũthiĩ harĩ indo ici, harĩ boreholes ici. Number two, angĩkorwo sewage ĩ hakuhĩ ĩrik, gĩko kĩrĩa gĩothe kiumire mai-inĩ nĩkĩo gĩgũka maĩ-inĩ, magũthwo igũrũ, no gũkũra kĩrakũra. Twanjia wone H pylori nĩ ciongererekete, amoeba nĩ ciongererekete, and apologetically kĩrĩa cholera nĩona nginya ĩroka. Cholera. Ũngĩciria Kwĩna cholera, outbreak. ũngĩciria rĩ, watha gwĩciria cholera, ona ũngĩciria kĩndũ kĩa mbere gwĩciragia no ĩkorirwo kũndũ very remote, kũndũ gũtarĩ cioro, kũndũ gũtarĩ. Ĩroka kũrĩa kwĩna cioro na kũrĩa kwĩna ĩrĩ kũrĩa kwĩna urbanization na development. Na ndũramĩona even icagi-inĩ, ũramĩona taũni-inĩ tondũ wa mathĩna maya o ũrĩa tũrakũra, population irakũra rĩ, food production nĩ ĩra become a necessity. Andũ aya marakũria irio rĩ, maragĩra boreholes ici ũguo ndagĩtarĩ aiga, makagĩra rũĩ rũrĩa rũraflow, tondũ mũrĩmi aragĩciria maĩ maratherera no maĩ mega. Thĩna wa mũrĩmi ti rũĩ gĩko, nĩ rũĩ rũtikahwe ta hĩndĩ ĩno kũrahiũhĩte. Na so gĩko gĩokorwo nĩ heavy metals ici, fluoride ĩno, even cholera kana anything that ĩna irio rĩ, ĩ rũĩ-inĩ, gũka irio-inĩ. Irio ta nĩ tuge korwo nĩ cia gũkĩrĩa infection na kĩrĩ, irio iria itarĩ nduge nĩ igũ subsequently gũtũhe thĩna wa gĩko kĩrĩa kiumire rũĩ. Ici heavy metals na fluoride, ona waruga mĩeri 3 wakagĩrĩria nyũngũ, itithiraga. In actual sense nĩ gũ concentrate cianjagia gwĩka atĩa. So ngwĩciria ona tũgĩthiaga harĩ thirikari ĩ provide maĩ, no nginya even ĩregulate ũrĩmi na access ya irio. Gũkorwo ũngĩthiĩ kũndũ ta developed country, ona itunda nĩ rĩkoragwo na gastika. Gastika kau ũngĩrani thirikari kũndi ĩyo ĩngĩranwo, nĩ yugaga yumĩte kwa Njenga na yagethirwo hĩndĩ ĩna. So na nĩ mekaga random sampling, okay, ũkoigua rĩngĩ nĩ yoka yoya thito, yoya itunda rĩu rĩathiĩ rĩa testwo, rĩngĩonekana na bacteria kana rĩonekana na kĩndũ, we nĩwe ũgũkorwo, and you don't have to make it public, nĩ ĩgũthiĩ underneath na ũcio ũkĩrĩkĩte atĩa. No nginya food kwa handling, maĩ na anything yanjie gũkorwo ĩ highly regulated. Ĩĩ. Haya, ciũria nĩ twerĩte andũ nĩ tũgũcokia, na nyingĩ no twakorwo tũkĩra andũ nĩ tũgũcokia ciũria. Rĩu ndona ikinyĩte o 300 me kĩndũ. Haya, ndagĩtarĩ ũyũ akauga atĩrĩrĩ, "Hi Kimuri, my 2 year old girl ametokwa na whitish vidonda kwa ulimi na gum since last week na nimempeleka hosi na kila time wanani exchange ya dawa. Hakuli anything. It's very painful and fever and I'm desperate. I don't know what else to do. Please help." Nĩ kĩũria kĩega mũno, atĩ gũkorwo mwana araiga mwana wake ena ironda kanua, na kaingĩ ironda ici cioka kanua, nĩ arathiĩ thibitarĩ na aheo, nĩ kũheo araheo antibiotics. Ũcio nĩ mwaki ũrekĩrwo betũrũ, tondũ the problem is ironda ici kaingĩ homa nĩ immunity itũ rĩ. Tũcoke thutha hanini rĩ, mũndũ wothe immunity intact, he indo ũtagĩrĩirwo nĩ kuona. Ya mbere nĩ nyamũ iria twĩtaga opportunistic infection, kũrwaraga pneumonia kanua nĩ twaugire haha, especially gũkorwo na fungal infection. Rĩu ĩno rĩ, nĩ part tarĩ homa, na nĩkĩo ũrona akĩgĩa fever, tondũ homa no yũke ironda ici wonaga ĩ rũrĩmĩ-inĩ, ĩ runny nose, ĩ congestion na kĩ. Wona athiĩ na homa rĩ, araheo antibiotics. Antibiotics, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ĩkaga nĩ kũraga bacteria iria njega kanua, na ĩkarũa immunity even ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũa. Kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, number one, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩngĩ ona nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩcenjerio ũrĩa aramanĩnjĩrwo mwana ũyũ. Solution ti antibiotics. Solution nĩ atĩ mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũteithĩrĩrio, first of all, first and foremost, ruo rũthire. Nĩguo mwana ahote kũrĩa, acoke aheo. Ona nĩ kũrĩ gel cingĩkĩrwo kanua, na kĩrĩa gel icio ciekĩrwo kanua nĩ kũgandia igandagia kana ikanina ruo rũu. Ironda ici kaingĩ cia kanua cikoragwo ci self limiting. Canker sores kaingĩ nĩguo tũciĩkaga, ikoragwo ciĩ self limiting, ĩgũka ciĩnine, na most ininaga wiki igathira. No wahe antibiotics nĩ kũgucia ũragucia thĩna ũcio na kũu mbere. The other thing, angĩkorwo nĩ iroka, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna. One, nĩ twaririe ũhoro wa infection cia kanua haha na infection cia magego. Two, nĩ agĩrĩirwo kũrorwo hena mũrimũ ũngĩ ũragia immunity ta iria tugaga cukari, viral infection, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩ arĩkwo thakame, arorwo nĩkĩ kĩngĩ kĩragia anjie kũgĩa na ironda cia kanua. Ironda cia kanua gũka, thundo iria ciũka haha mwena cia homa, herpes simplex 1, ciũkaga tondũ immunity ya mũndũ nĩ ĩgũthĩtwo. Rĩu arorwo nĩkĩ immunity ĩyo yake ĩranjia gũthiĩ thĩ. Ĩĩ. He wĩna kĩũria haha, ndagĩtarĩ Mũriũki, akauga ndagandirio igego na ndirĩ ndagandũka after a month. Igego mweri mũgima rĩtũire rĩ igandu. Is it ũũ nĩ ũhoro no mũkweri, atĩ ũgandio igego na mweri mũgima ng'a ndũrĩ wagandũka? Aca, ndwagĩrĩirwo. It is not normal. Ndawa ĩrĩa tũhũthagĩra ya local anesthesia yagĩrĩirwo nĩ kũgandia mũndũ maximum around 3 hours, alright? So within 3 hours wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgandĩkĩte. However, kĩrĩa tũgandagia nĩ mũkiha, okay? Na I'm sure mũndũ ũcio agandire athondekagwo igego rĩa thĩ, na nĩ ingĩenda kũmenya nĩkĩ ekagwo. No rĩmwe kũgandia ti kaũndũ kahũthũ. No ũkore hihi mũndũ ũrĩa wamũgandirie amũgandirie ũru, agĩtheca nerve yenyewe, tondũ agĩrĩirwo nĩ kũgandia around the nerve, no ti gũtheca nerve yenyewe. Ĩyo yenyewe. So na no amenya nĩ kĩndũ ũtarona to koguo nĩ ũhũthagĩra anatomy, ũka kũrĩ landmarks ũhũthagĩra nĩgetha ũmenye harĩa ũgwĩkĩra ndawa. Koguo ũngĩgandio nĩ mũndũ ũtaramenya harĩa areka, either no age kũganda kana ũgande mũno. Wa kerĩ, no akorwo hihi nĩ igego arutagwo kũrĩ brain, ũgaikũrũka ũguo na rũthĩa, atihie mũkiha ũrĩa mũnene. Okay, na mũkiha ũcio mũnene no amenya nĩguo ũra supply magego maya mangĩ. Koguo mũkiha ũyũ mũnene ũngĩtihio rĩrĩa operation ĩyo ĩrekwo, no ũtinĩke kana ũtihio. Na ũngĩtinĩka rĩ, nĩ ta gũtinia waya ya thitima, kũrĩa harĩa watinia gũthiĩ na kũu mbere gũtirĩ na kĩ. Current nĩ yarĩka. Nĩ yarĩka. Koguo angĩkorwo rĩu mũkiha watinĩirio hau harutagwo igego-inĩ rĩ, gũkũ kũngĩ gũgũtigara kũrĩ kũgandu, na nĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka permanent angĩkorwo nĩ gũtinio matinirie matakũmenya. No angĩkorwo nĩ gũtihio yatihirio hanini, ũgĩaga na kĩrĩa twĩtaga transient paresthesia. Nĩ kũmaanisha ũgũkorwo wĩ mũgandu tuge ta kiumia kana ciumia 2 ũguo, ũcoke ũgandũke na rĩtuĩke rĩ sawa. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ arorwo, ti normal. Na angĩkorwo nĩ gũtinia matinirie rĩ, nĩ kũmaanisha kũu kũngĩ nĩ kwaganda? Ĩĩ, kũu kũngĩ rĩu, kuma hau gũthiĩ na mbere nĩ kũgandu. Effect nayo nĩ kĩ eventually magego make? Ũrĩa gũthiaga na mbere, ona thĩna mũno ti igego, tondũ nerves nĩcio citũmaga wĩigue. Ta rĩu wakunywo nĩ mũndũ nĩ wĩiguaga, ona wahutia rũthĩa ũkĩigua. Nĩkĩo wona rĩrĩa wagandio ũiguaga ta wĩ mũimbu, na wahutio ũkaigua tarĩ kũndũ kũimbĩte, nĩ ũndũ nerve ĩyo nĩ yarũgamio gũ transmit signals gũthiĩ na kũu mbere. Koguo nĩ ũgũkora nginya rĩu ona mata nĩ akwambia kũ drool, mata makambia gũitĩka tondũ ndareigua mwena ũcio. Nĩ ũgũkora nginya ona kũrĩ maũndũ atangĩhota gwĩka, ta rĩu atheka ũgakora kanua karathi mwena ũmwe, tondũ mwena ũrĩa mũgandu ndũngĩhota gwĩka atĩa, ndũra respond. Koguo thĩna ona mũno ti magego, ona gũtuĩka magego matireigua, tondũ maũndũ marĩa mothe makoragwo me haha makoragwo me interrelated. Koguo no ũkore ndarahota kwaria, kanua nĩ kahũgũku and all those other things, tondũ nerves nĩ koragwo kwĩna mĩthemba ĩrĩ. Kũrĩ iria ciĩtagwo motor. Motor nĩ cia gũgũteithia ta rĩu kũhingũra kanua, kũhinga ritho, nona na kũrĩ ingĩ ciĩtagwo sensory. Sensory rĩu nĩ cia gũtũma wĩigue. Koguo kũringana na ĩrĩa yahutio, nĩ ũgũkora okorwo nĩ motor ũgakora ndarahota nginya kũ move kĩromo, okay? Okorwo nĩ sensory ũkaigua rĩu araigua e mũgandu ũcio. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ athiĩ arorwo. Nĩgetha gũkĩmenyeke nĩkĩ gwathire na mbere. Ĩĩ. Okay, cokanĩria ona gĩkĩ. Good morning, Mike and the doctors. Niko na shida ya meno zote kuuma such that siwezi kuwa specific ni gani iko na shida. What could be the problem? Aigua magego make mothe mena ruo. Ĩĩ. Ngwĩciria gĩkĩ nĩ related noguo ndatarĩria. O igego, gũtirĩ igego rĩkoragwo rĩna nerve yake specific. Nĩ ta rũhonge rwa mũtĩ. Nĩ ũkoraga hena rũhonge rũrĩa main rumĩte mũtĩ-inĩ, rũgacoka rũgathiĩ rũka branch, gũgakorwo kwĩna tũ branches tũingĩ. Koguo nerve ĩkoragwo yumĩte ta rĩu ĩrĩa ĩsupplyaga mwena wa kĩanda, ĩkoragwo yumĩte o kĩongo, ĩgaikũrũka, ĩgacoka ĩkaheana branches. Koguo kũngĩkorwo kwĩna thĩna wa igego rĩmwe, for example, ũkore kehũthĩre gaka, ũkore kwĩna igego rĩrĩ nĩrĩo rĩna thĩna, tondũ nerve ĩyo yũkĩte ũguo ĩgoka ĩkaheana branches haha, nĩ ũgũkora igego rĩrĩ nĩrĩo rĩna thĩna, no tondũ rĩ supplyĩtwo nĩ the same nerve, ĩtagwo referred pain. Referred pain nĩ harĩa ruo rũrauma handũ hamwe ũkarũigua handũ hangĩ nĩ ũndũ wa connection ya nerves. Koguo no ũkore ona nĩ igego rĩmwe rĩna thĩna na rĩathi rĩathondekwo, thĩna ũcio ũthire. Na rĩmwe ona nĩ ũkoraga mũndũ ndaramenya nĩ rĩrĩkũ rĩratura, no araigua ruo mwena ũcio wothe. No nĩ ũndũ wa ũguo twauga atĩ nerves, magego mothe makoragwo masupplyĩtwo nĩ branch ĩmwe ya nerve, ĩgathiĩ ĩkaheana fibers kũrĩ o igego, o igego, o igego. Koguo bata nĩ athiĩ arorwo, no akore nĩ igego rĩmwe kana makorwo nĩ magego maingĩ, na athondekwo nĩ magũka wega. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia, na gĩkĩ rĩngĩ nĩ kĩũria kĩrehaga mũno nginya rĩrĩa twĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa radio. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, "Good morning, Kĩmũrĩ, nĩ ngatho nyingĩ mũno for the good job. Ndĩna maũndũ merĩ. Wa mbere, kũnunga kanua, na wa kerĩ, kũigua ta mwĩrĩ wakwa ona ndethamba tũranunga." Aha. Especially nĩkĩo igua kanua rũcima na gũkũ thutha na nĩkĩo na gũkũ thĩ, na nĩkĩo tugaga especially agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ gũcekwo. No acekwo kĩoro, no acekwo nda, arore kana hihi angĩthondekwo nda rĩ, could there be any problem, na nĩkĩo the problem nĩ ĩgũthira. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ nĩ makwĩra kanua gakwa kararũra, no ũgacoka ũgakora thĩna wake nĩ even nĩ indo ta H pylori, nĩ irio iria aragĩa, akagĩa na hyperacidity, acid ĩno ĩkambata ĩkanjia gũcina na kũrũria kanua. The other thing nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũnungo wake, na nĩkĩo wonaga ona nyamũ kũu ũngĩkona ngui ta 30 ũrehe ng'eni ciĩ toro rũcinĩ, nĩ kũmenya hena ngui ng'eni to hena mũnungo, pheromones iria ireketio nĩ ngui ĩno ĩngĩ. Ona ithuĩ noguo. Na so mũnungo ũcio rĩ, ndũrĩ thĩna, na gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũnunga specific, ti gũkĩnunga kĩhera. No thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩna andũ nĩ gũkorwo mena perceived mũnungo, ndaranunga, no we ti aingĩ mũno moka makera, "Ndagĩtarĩ, ta kanua gakwa karakĩnunga, ona tũkĩaria nawe ndĩragĩthiĩ," tondũ nĩ apacivire kana nĩ erirwo nĩ andũ. Ona angĩhota kũigua kĩa niĩ ndathiĩ andũ-inĩ mahingaga kanua, ũkona nĩ mararora na kũngĩ nĩ ndĩranunga, tondũ deep down nĩ aranjia kũ perceive atĩ nĩ aranunga. Na thakame ndĩnungaga, that is given. Thakame ndĩnungaga. Thakame itũ ĩkoragwo a closed circulatory system such that ndĩrĩ kũndũ ĩrauma. Ĩraumĩra ĩraikara nja. Atĩa ĩra ndĩrauma nja, ĩraikara ĩ closed. Ĩ thĩiniĩ. Ĩrathiũrũrũka thĩiniĩ. Thakame ndĩnungaga. So kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ ũndũ ũmwe, one, na it's actually one of the thing ũcokete kuona cosmetic industries ĩborete na kaũndũ kau, wakora nĩ wanunga ũkanengerwo ka gatũmũ tũtũ twa kwĩhaka, ũgatũraga kũu nakuo kũu kũhiana waingĩra rĩ, nĩ ta kanyau karateng'eria mũting'o. Wathi kũrĩa Ndũkauma. Wathi kũrĩa kwa Wainya. Ndũkauma. Ũgũtũra ũgũraga perfumes icio, menyage nĩ ĩrĩkũ yumire, nĩ ĩrĩkũ ĩkire ũrĩa, nĩ ĩrĩkũ ĩna goro, because werirwo kana wa perceivire nĩ ũnungaga. Thakame ndĩnungaga. Ideally mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnunga unless hĩndĩ ya ũrugarĩ rĩngĩ mũndũ nĩ kũrĩ andũ makĩswetaga more than other people, na ideally kwĩyoga it should take care of that. Kanua kũnunga no cio nĩ dental hygiene ĩyo ĩngĩrorwo na honekane hatirĩ na thĩna, then nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkĩrorwo nda kana hihi ĩkĩrĩ na thĩna. No niĩ ĩrĩa nyonete nyingĩ especially bũrũri ũyũ nĩ perceived kũnunga, nĩ perception yao nĩ maranunga, no matikoragwo makĩnunga, na nĩ kamũrimũ koru kangĩingĩra meciria. Ũhoro ũyũ wa kũnunga kanua. In fact, Njenga, ũcio nĩ thĩna ũkoragwo wĩ kuo mũno, na nĩkĩo ũrĩa onani njũragio mũno, na ndagĩtarĩ nĩ aruta wĩra mwega kũgeria gũtarĩria. Ingĩ concentrate na kanua rĩ, tũkoragwo tũgayanĩtie kũnunga gwa kanua maita matatũ. Okay? Na tũkoragwo tũgayanĩtie kũringana na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kanua geke atĩa, kanunge. Number one, nĩ koragwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo local factors. Local factors nĩ kuga nĩ ũndũ ũrahappen thĩinĩ wa kanua. Okay? Nĩkĩo kĩratũma kanua geke atĩa, kanunge. Na o toguo ndagĩtarĩ auga, maũndũ marĩa mangĩ happen thĩinĩ wa kanua mangĩtũma kanua kanunge, number one nĩ mũndũ kwaga kũ brush magego wega, especially gũkoma ũtukũ atarĩ areka atĩa, arakinya magego. Number two, no gũkorwo kũrĩ irio fulani ũngĩrĩa citũme ũnunge kanua. Kũrĩ Mũndũ ũrĩte gacumbari Exactly. kena gĩtũngũrũ kĩingĩ. Ona gĩtũngũrũ, ndũngĩenda hakuhĩ garlic ũhoro. Icio, arabu rĩu akĩage gwĩka atĩa, kũbrush, ũgakora age gũkinya magego, ũgakora rĩu nĩ akũnunga kanua mũno. Na number three, no ũkorwo wĩna mũrimũ wa gum disease, ta ũrĩa twatarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gũkorwo kĩni gĩaku nĩ infected. Na tugire kĩni kĩngĩtuĩka infected, rĩu gũkoragwo bacteria iria irarĩ njega nĩ ciatuĩka njũru, cikambia rĩu nginya gũkorwo kũrĩ ingĩ citũmaga nginya kanua kanunge. Kũrĩ bacteria specific cingĩtũma kanua kanunge, na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ndũrathambia magego wega, gum nĩ infected, rĩu ciagĩa na infection ũguo ũkoraga kanua nĩ karanunga in a certain way. Na nĩ kũrĩ bacteria specific citũmaga ũnunge kanua kau. Na ũndũ ũngĩ, mũndũ wĩna marima kana wĩna cavities kanua, ũkoraga marima macio rĩ, mathiaga makahitha irio. Okay? Koguo yona wa brush gũkũ igũrũ rĩ, irio iria no kũganda ciragandĩra kũrĩa thĩinĩ. Koguo ũgakora ona kũrĩa angĩ maugaga ndeka ndagucia karĩa gwĩ karĩera ndĩraigua gakiuma igego-inĩ, na nĩ ũndũ wa irio iria igandĩire igego-inĩ rĩu. Haya, kĩndũ kĩngĩ nyonaga most common, nĩ ũkoraga kũrĩ andũ mathambagia magego, magathambia wega, no matithambagia rũrĩmĩ. Okay? Ũgakora na harĩa thutha wa rũrĩmĩ hena hahana white, na wamenya irio ciothe cikĩgeragĩra hau. So ũgakora rũrĩmĩ rwenyewe nĩruo rũratũma kanua kanunge. Twaika ikũrũka na hau kĩanda, ũgakora kwĩ nyamũ ciĩtagwo tonsils. Alright? Na ngwĩciria nĩ twaririe ũhoro wa tũhiga tũngĩ Tũhiga tumaga na twĩho hau ũguo. Twĩho Twa white. Wakaruta. Na kanungaga ũru Very mũno. pungent. Yes, very very kanungaga ũru mũno. So no ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo tonsil stones. Tũnyamũ twĩho nĩ aggregation ya cumbĩ na tumaga duct-inĩ, tũgakorwo nĩ tũrauma na tũkorwo twĩ tũkĩnunga ũru mũno. So no ũkore nĩ either tonsils cienyewe nĩ infected, bado ona rĩrĩa wĩna kĩhoma kĩrĩa ũrameria mata ũkaigua nĩ toraitwo, ũngĩrora no wone ngaĩ cikoragwo icio ngaĩ cia na kũrĩa thutha cikoragwo cihana white. Rĩu no ĩtũme ũnunge kanua. Koguo maũndũ macio mothe tũrauga nĩ maũndũ marĩa local, marĩa me thĩinĩ wa kanua. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Wa kerĩ, no ũnunge kanua nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa ndagĩtarĩ akugaga haha, systemic disease, kana mũrimũ ũngĩ wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa mĩrimũ ta diabetes. Mũndũ wĩna diabetes, nĩ ndatarĩirie rĩmwe no ũthiĩ kwĩ dentist, dentist akwĩre wĩna diabetes ona atagũthimĩte, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ketone breath. Kũrĩ breath fulani yumaga harĩ mũndũ wĩna diabetes nĩ ũndũ wa icio ketone bodies. Nginya mũndũ wĩna mũrimũ wa higo nĩ ũgũkora kũrĩ no ũkorwo nĩ ũranunga. Na toguo ndagĩtarĩ, no ũkorwo wĩna thĩna wa nda, ũgakora nginya kwĩna wĩikarĩte ũguo no ũraigua indo igĩcoka kanua, indo igĩcoka kanua, kana ĩrĩa ĩtagwo gastric reflux, Reflux, eh? ĩĩ. Yeah, so ũgakora gĩko, I mean, ũhoro ũcio, indo icio cirauma na nda citiagĩrĩirwo nĩ gũka kanua. Koguo cioka kanua nĩ citũmaga environment ĩcenjie na ũkambia kũnunga kanua. Wa mũico, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ anunge kanua, tuga kwĩna local na systemic, mũrimũ ũngĩ wa wa kũndũ kũngĩ. Wa gatatũ nĩ kĩndũ kĩu ndagĩtarĩ akugaga ũhoro wa psychological halitosis. Halitosis nĩ kũnunga kanua. Wakorwo ũranunga kanua psychologically, we mwenye ũreĩra nĩ ũranunga tondũ hihi kwĩ hĩndĩ ĩmwe wariganĩrwo nĩ gũthambia magego, ũgĩthiĩ ũkĩrwo nĩ mũndũ nĩ ũranunga ka. Okay? Rĩu we ũgĩtũra na ũndũ ũcio atĩ nĩ nungaga kanua. Na rĩu hĩndĩ ciothe ũkorwo wĩ conscious atĩ nĩ ũranunga ka, nĩ ũranunga kanua. Ũgakora hĩndĩ ciothe hakiri-inĩ ciaku ona ũrona mũndũ ararora mwena hihi nĩ kĩndũ aretha, ageciria nĩ ũndũ nĩ ũranunga kanua. Na andũ acio makoragwo mena thĩna mũnene mũno, tondũ nĩ ndirikanaga kwĩ mwana warehetwo nĩ mamu wao athomagĩra aya high school, ndũngĩmwĩra ndanungaga kanua. Amenyire na akĩmenya nĩ anungaga kanua, na no matter what we try to do, ũgakora mũndũ ũcio ena thĩna mũnene mũno nginya ndarahota nginya kwarĩria andũ angĩ, tondũ nĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo, tondũ nĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo olfactory fatigue monaga mbere. Mona. Rĩu olfactory fatigue nĩ ũkoraga kũrĩ ta rĩu hĩndĩ twambĩrĩria gwĩkĩra mask, kũrĩ andũ moka makaga, "Ĩ, ndagĩtarĩ, ndĩranunga kanua mũno," tondũ nona rĩu breath yothe nĩ ũramĩigua maniũrũ-inĩ. No thutha wa wiki ĩmwe akauga, "Ah, ona gũtirĩ ũndũ ndekire, nĩ ndahonire." Rĩu ndĩ sawa. No nĩ maniũrũ manogire. Nĩ maniũrũ mamenyerire. Mamenyerire mũnungo ũcio. So maũndũ macio matatũ nĩmo mangĩtũma mũndũ anunge kanua. Na of course rĩu akĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha arorwo, okorwo nĩ maũndũ loko akĩrorwo, okorwo nĩ gũthambio, na nĩ egũka wega. Brain nĩ bani mũno. Wagweta atĩ atĩ iniũrũ rĩkorwo haha no maitho mati ndamba kũca kũrora rĩakwa. Oh my goodness. Ndagĩtarĩ ũyũ akauga atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa orire mĩmero mĩeri 2 mĩthiru, ageretie gũthiĩ tũgeretie kũ ametibiwa na ndarahona, hata haongei, nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩ kĩũru? Ah, nĩ kĩũria kĩega mũno, especially gũkorwo mũndũ akĩũra mĩmero kana voice. Kaingĩ gĩkoragwo arĩ kĩndũ kĩra affect larynx kana voice box. Na kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ nĩ indo nĩ kũrĩ tũmĩdividaga tarĩ maita merĩ matatũ, nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga acute, subacute na chronic. Ĩno acute nĩ iria wonaga rĩngĩ mũndũ nĩ ararĩ na homa, nĩ ararĩ na allergy, nĩ ararĩ na kaũndũ karathiaga ĩna allergen kana virus icio iraharũrũka harĩ voice box, na ciagarũrũka hau ira irritate, na kaingĩ ona ndĩnindaga antibiotics. Kaingĩ ĩyo yendaga at least ũmĩhe rest ya kwaria kana kũina korwo nĩ aragia mũno, salt water gargle, na no aheo ndawa iria ikũnina allergy ĩyo kana irritation ĩrĩa ĩ hau. Subacute ĩno nĩ ĩrĩa ĩrĩngĩ gũikara wiki 2 3, na ĩno kaingĩ no ĩkorwo rĩngĩ allergy ĩrĩa kana kĩrĩa athondekirwo rĩ, symptoms nĩ ciathirire, no allergen kana virus icio itirĩ irathira biũ, no ĩgĩkinya gũkinya mweri mũndũ ũyũ ndarĩ kana mĩeri 2 still ndarĩ arahota kwaria, kana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ENT. ENT nĩ ndagĩtarĩ arĩa mathomeire anything here tiga hakiri na tiga magego. Na kĩrĩa andũ aya mekaga, rĩngĩ nĩ egũthiĩ arorwo, either ekwo indirect kana direct laryngoscopy, na nĩ gakamera egũthiĩ arorwo hau, arorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kaingĩ angĩkorwo hena inflammation kana tissue flap tũu rĩngĩ twĩna abnormality, ndagĩtarĩ ũcio no athiĩ oe ka biopsy, arore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na aheo ndawa iria appropriate. I'm hoping ndaratinda agĩikĩrĩrio antibiotics, because antibiotics is not gonna be the solution here. Haha rora, mũmero hangĩgĩa na bacterial infection, within 2 days mũndũ ũcio kaingĩ angĩaga gũcunga akoragwo e ICU, tondũ nĩ kũhinga the airway, nĩ gũkorwo ĩ compromised. No angĩkorwo nĩ mĩeri 2 nĩ atigana na antibiotics, nĩ athiĩ acarie ear, nose and throat specialist, na most likely kĩrĩa kũmwĩka nĩ kũrora arore hau nĩkĩ harathiĩ, direct visualization, kuga arore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, either aheo ndawa iria appropriate kana rĩngĩ akĩheo agĩkwo ka biopsy arorwo nĩkĩ, kana ona rĩngĩ ũkorwo thĩna wake ũrĩa tũkugĩte ũrauma na nda, ti na gũkũ, rĩngĩ ũrauma na nda, ĩgoka rĩngĩ either whatever acidity icio, reflux ĩyo nĩ ĩroka ĩka irritate, which a case you see all the time andũ tondũ ndagĩtarĩ nĩ akĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩ hau roko na anjie kũma iromo, nĩ gũkwĩra arakwĩra mũndũ ũcio nĩ anjĩtie volume over volume nĩ ĩthiĩte thĩ, koguo nĩ aranjia gũkorwo na dehydration. Iria ingĩ of course nĩ gũkĩrora mũndũ ũyũ rĩngĩ akĩrĩ na mũrimũ systematic ta iria tugire ya cukari, thĩna wa higo, e ndawa aranyua, tondũ andũ aingĩ ũngĩmera ndawa meciragia ĩrĩa mathire kwĩ Dr. PJ atĩ aheo ndawa prescription. No unfortunately, Mike, a bigger population ya bũrũri ũyũ nĩ ĩrĩa ĩretura na ĩretura through either herbal medication kana supplements na over the counter pharmacy, na mariganĩirwo nĩ atĩ ndawa ici wanyua nĩ ikũingĩra mwĩrĩ i affect bacteria, na iria irĩ affect nda na i affect mwĩrĩ rĩ, cianjagia kanua. Kanua nĩ waka nyũmba wathakaria rĩ, kanua gakoragwo arĩ kuo mũrango wa mbere, is the front door ikĩingĩra. Na rĩngĩ ndawa ici aranyua na ndarera ndagĩtarĩ, tondũ most people nyonaga maugaga ndinyuaga ndawa, no amũria akwĩra, "Ah, Nĩ njuaga cia kambuni na tũgũraga online anga ciĩkaga atĩa. Nĩ nyuaga cia kambuni na ndehagĩrwo nĩ my daughter kana my son wĩ America kana Britain kana kũ. No we icio nĩ ndawa. Icio ndakakwĩra nĩ ndawa no probire into. So nĩ cianjagia kũ affect mathĩna macio. Ndenda tũikĩrie tũgĩcoka ciũria nĩ nyingĩ mũno. He mũndũ ũroria Zenker's diverticulum. How does it cause halitosis? Daktari. Nĩ bacteria gũkorwo diverticulum kaingĩ rĩ ĩgũkorwo nĩ atĩ njĩra ĩyo rĩ nĩ yagĩa na outpouching. Outpouching nĩ kuga nĩ bara ĩna kĩrĩa ĩna kĩtagwo ka pothole. So kũngiura nĩwona ũrĩa maĩ mathiaga pothole ĩyo no rami ndĩrĩ bacteria ici igĩthiĩ rĩ iraingĩra ha na so wona ciaingĩra irio hau rĩ kĩndũ gĩothe kĩna acid kana kĩna cukari kĩingĩre hau rĩ then kĩrĩa gĩgwĩka bacteria cigũka ha tondũ nacio nĩ njũgĩ ũreiga igego rĩa mbere na mũkinyĩ woyo nĩ ũkwanjia gũthiĩ cingĩraga harĩ nyamũ ici harĩ diverticulum ĩyo na diverticulum ĩyo kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ rĩu ĩyo nĩ ta mũratina ũrakũra hau nĩ nyũngũ ĩrakũria bacteria multiplies bacteria ĩkĩ multiply nĩguo mũnungo ũcio kwanjia kuga ũrĩa ndagĩtarĩ ekugaga ũhoro wa magego na ũrĩa ndagĩtarĩ ekugaga ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ gũkũ thĩinĩ wa magego mũndũ ndarakinyĩra. Ĩĩ. Katũikĩrie wagweta cia mũratina tuorania woi na nĩ ndithemba. No ndaiga nĩ mũratina tondũ mũratina is the process of fermentation. Fermentation. Rĩu bacteria icio no cio no mũnungo ũcio iraruta. Nyuma wa gũthiĩ gwaita tũrahagĩrĩte tabarĩra ya kĩmũrĩ reke tũikĩrie. Mami reke rĩu ithuĩ tũgerie kũhoya lift kuma kwĩ mũndũ na tũiguĩrwo tha. Ah. Tũhe lift. Platinum Credit rĩu twĩ kũndũ guothe Kenya. Reke tũgũteithie gũkũria biacara yaku rĩngĩ. Tũkũheaga loan na thĩ wa mathaa 24. Twarĩrie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0709 900 000 kana ũhihinye *619#. Ũhoro wa hinahi nĩ atĩ tabarĩra ya Rurumũka rĩu nĩ ĩgĩte na mũrurumo mwerũ. Makaya manyu rĩ nĩ marĩkĩtie gũtũkinyĩra naruo rwĩmbo wetia tũgũkũnengereria rũrĩ marurume marurume. Aini nao rĩ nĩ arĩa ngũthi ngũthi. Mataro namo magoka magakũrũnga o wega. Nacio ciana cia Rurumũka rĩ igathiĩ na mbere na kwĩgangara na gũtũtheũra ithithi. Na macio mothe rĩ nĩ gũkũ tabarĩra-inĩ ya Rurumũka Inoro TV. Mathai. Ne Wacu. Ai komu. Uyu niwe ukunjiraga? Menye guku ni gwakwa. Ndakwira ũũ. Umenye ũrĩa tũgũikarania nawe. We ta horera ũguo, horera reke niĩ ndigĩra mathĩ. Okorwo nĩ gĩgũte gĩte tũrathiĩ nawe no gũkũ ndũraima na nĩ thiĩ ndaiga. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu tũgekĩra marking fence no ũgũre eka 5 no ũgũre eka 10 nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inoro TV tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen Digital na Viusasa. Nĩ gĩthaa gĩa gũcacia. Mĩthemba yothe. Wĩtungumani na mix mwaki mwaki. Twĩcanjamũre na cia tene. Kĩgoco. Tũgacoka riko tũgagũcamithia iria hiũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, ciũria iroka o ciothe itiganĩte. Ndagĩtarĩ Kinuthia, good morning Kimuri. My question is, mtu kwenda choo mara nyingi ni shida? My husband huenda huwa anaenda choo mara kama 5 hivi from morning hadi usiku. Huwa anavuta sigara thigara na gũthiĩ kĩoro irarehanĩra, no arauga muthuri ũyũ gũgĩgatuka nĩ acerangĩte kanyũmba kau mũno na nĩ kĩoro kĩnene. I'm assuming no ma ĩ ũcio nĩ thĩna, ũcio nĩ thĩna na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo netwo nĩ ndagĩtarĩ. Ideally mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩoro rita rĩmwe mũthenya na gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thikũ 2 atarĩ arathiĩ kahinda kĩoro kĩnene. So thĩna wa kĩoro kũneneha rĩ, sorry, gũthũka rĩ, no ũkorwo wĩ maũndũ maingĩ. One, nĩ kũrĩ andũ mathiaga magakorwo nĩ kũharwo araharwo kĩoro loose, tondũ kĩoro kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ formed na kĩ brown, gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ yellow, tondũ yellow kaingĩ kiugaga ini rĩna thĩna. Ũngĩkona kĩ black kiugaga rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ara bleed kuma the upper GI. Ũngĩkona kĩ bright red nĩ kuga mũndũ ena lower GI, nĩkĩo twĩtaga hematochezia. Na agĩrĩirwo, so icio nĩ ĩyo nĩ kara ĩkorwo ĩ brown, kĩngĩkanjia gũkorwo kĩ you know na yellow nĩ kuga ini rĩkĩrĩ na thĩna, number 1. Number 2, wathi kĩoro rĩ, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ aigua kĩoro nĩ gĩoka na nĩ athiĩ na nĩ agĩrĩirwo nĩ arĩgĩa na complete emptying sensation. Na gũngĩgathiĩ kĩoro ũkorwo kĩoro nĩ loose ti wega, ũkorwo kĩoro nĩ kĩũmũ ti kĩega, ũkorwo ũrathiĩ kĩoro na ũkaigua ndũronoria, kana wathiĩ kĩoro ũgaikara nĩ waigua atĩ mwana athiaga kĩoro nginya makariganĩrwo na magĩthiĩ thabarĩ no mariganĩrwo mwana nĩ ekũingĩrĩte kĩoro. He ũthiaga na ngathĩti. Ndathiaga na ngathĩti ambe aikare ti wega. Nĩguo nĩ gũthiĩ gũcekwo. One, andũ aya marakorwo na thĩna ũyũ wa gũthiĩ maingĩ rĩ, no tũmarore maũndũ maya. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ambaga gũcekwo especially nĩ kĩoro kĩo kĩenyewe. Acekwo kana kĩrĩ na bacterial infection, indo ta amoeba, indo ta you know, nĩ bacterial cholera ici, especially okorwo nĩ arathiĩ maingĩ, no acekwo karĩ na bacterial colitis infection, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo kana H pylori na indo ta icio. Mĩrĩre nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ rĩngĩ ndararĩa wega. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo thakame kĩoro, occult blood, kana nĩ akĩrĩ tondũ rĩngĩ angĩkorwo na kĩndũ kĩra irritate. Mũndũ ũyũ no nginya acekwo thakame na no nginya acekwo mbica ya nda arorwo kana hihi akĩrĩ na kĩndũ kĩra narrow the system na kana nĩ ara KMT wega ndagagĩkorwo ena fecal impaction. Na mũndũ ũyũ no nginya must be done colonoscopy. Colonoscopy nĩ test ĩthiaga wa mbere mũndũ athiaga akamba akaheo ndawa nĩguo IMT kĩoro kĩu gĩake gĩothe, agathiĩ mũthenya wa procedure akerwo ndagakorwo arĩte kĩndũ, akaheo gatawa nĩguo akome ndakaigue procedure ĩgĩkwo, akaingĩrio gakamera mũtura wothe, gũthiĩ through rectum, athiĩ sigmoid, abate acoke transverse ascending. Na hangĩonekana hena thĩna mũndũ ũcio nĩ ekũhota biopsy nĩ ikuoywo. Kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga andũ aya makorwo Magĩthiĩ na thĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga autoimmune ta ulcerative colitis kana mĩrimũ ta Crohn's, kĩkorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ andũ irio iria mararĩa rĩngĩ, tondũ irio ici njenga kĩrĩa gĩatũthũkĩirie, the thing that really kĩamecire our system nĩ indo igĩrĩ. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo processed food, to rĩngĩ mũndũ ũyũ athiaga nduka-inĩ akagũrĩrwo irio, akona no irio icio nĩguo cikare shelf-inĩ mwaka, ĩta mũtu na indo na, na nyamũ icio ona cia breakfast rĩ, Ongererwo ndawa. No nginya ciĩkĩrwo ndawa. Ndawa ici ciaingĩra system, ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũtiũmbĩtwo tũrĩ indo processed, ika irritate system ĩno yake, akagĩa tarĩ colitis. Ũngĩthiĩ wĩke colonoscopy, ũgũkora nĩ ta kĩndũ gĩkũrũtaga mara na thĩiniĩ, na nĩkĩo iguaga nginya magĩka atĩ nako no especially na mũtumia nĩ augire nĩ anyuaga thigara, increases risk ya colon cancer. Ĩĩ, no nginya athiĩ kwa colonoscopy. Ĩĩ. Wow, okay, all right. Ndagĩtarĩ, na nĩ gũtwĩra mũndũ in a day, ta rĩu ingĩũka magego magĩtura, ingĩrutwo magego maigana? Na ndori ũguo tondũ warĩ warauga atĩ Mike Njenga, nĩ ndamũgeithia mwĩna mandagĩtarĩ, ndĩna ruo, super pain, thutha wa kũmunywo magego 3 nĩ ũndũ wa ruo o rũu na rũtirathira, gwĩka atĩa? Ciamunyirwo, ndaramenya ruo rwĩha. Athi rĩngĩ ũkona ta amunywo nginya igego rĩrĩa rĩtarĩ rĩo. Aroria egwĩka atĩa? Ĩĩ. Ah, niĩ ũrĩa ingĩmũcokeria ndĩmwĩre, njugaga ũrigitani wothe na ndagĩtarĩ nĩ agwĩtĩkania nani, wambagĩrĩria gwĩ kĩndũ gĩtagwo diagnosis. Diagnosis nĩ kuga kũmenya mũndũ ũcio ũrakuona amenye thĩna nĩ ũrĩkũ. Alright? Wamenya thĩna nĩ ũrĩkũ rĩ, kĩrĩa gĩfollowaga nĩ kĩndũ gĩtagwo treatment planning. Treatment planning nĩ kuga rĩu rĩ, tuona thĩna nĩ ũyũ, no ũũ nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Twaugire wa mbere, auga nĩ kũmunywo amunyirwo 3. Twaugire wa mbere, kũmunywo kwa igego kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mũico biũ, atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkwo igego rĩu rĩcĩvwo. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ũrathiĩ wĩra wa ndagĩtarĩ waku no ũkwĩra reke tũmunye rĩrĩ. Number two, in terms of kũmunya magego, tugire kũrĩ nerve o mwena, tũrĩ tũgayanagia kanua maita mana, kũrĩ mwena wa rũgongo, mwena ũyũ, ũyũ na ũyũ na ũyũ, maita mana, na o mwena ũkoragwo wĩna main nerve ũrĩa ũkoragwo supplyĩte handũ hau. Koguo angĩkorwo kwĩ magego, ta rĩu kũrĩ andũ mokaga mena gum disease, magego marainaina mothe, hĩndĩ ĩyo no ũrute ona ma mwena ũcio, tondũ wagandia mwena ũcio, ũkũganda mwena ũcio wothe. Koguo no ũrute magego ma mwena ũcio, no ũngĩruta magego makĩria ya 2, no nginya ũtume, okay? No nginya ũtume kĩni kĩu nĩgetha kĩhone wega, tondũ ningĩ ndũngĩenda gũtiga kĩni kĩhana mũtaro, tondũ mũrwaru ũcio na ndakũhota kũrĩa wega. Koguo no ũrute magego ma mwena, thĩna nĩ ũrute mwena wa right, ũcoke ũrute mwena wa left, tondũ rĩu kũngĩkorwo kwĩna thĩna, mũrwaru ũcio na ndakũhota kũrĩa, okay? Mĩena yerĩ ĩna ironda, ndangĩhota kũrĩa. No mwena ũmwe no ũrute, no angĩkorwo nĩ ũkũruta kana ona procedure, ona to kũruta, reke tũtige kwaria ũhoro wa kũruta, tondũ niĩ ndiendaga kũigua handũ igego rĩrarutwo. Tiga rĩtuĩkire gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩngĩkwo. Ona procedure, onokorwo nĩ root canal, no wĩke ma mwena ũcio, tondũ wagandia ũkũgandia nerve ya mwena ũrĩkũ? Ya mwena ũcio. The other thing nĩ atĩ of course after gwĩka procedure ĩyo, kũrĩ instructions iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo, na rĩu ũcio nĩ responsibility ya mũrwaru kũbuata, tondũ no ũkorwo nĩ warutirwo igego no rĩgĩtuĩka infected, okay? Harĩa harutwo igego either rĩtuĩke infected tondũ we ndũnabuata instruction iria ũhetwo, na number two, kana hihi indo iria ciakĩhũthĩrirwo kũruta citiakĩrĩ sterile wega, ũkore rĩu nĩ ũkũgĩa na kĩndũ twĩtaga dry socket kana alveolar osteitis. Na nĩ ĩkoragwo ĩna ruo rũingĩ mũno after mũndũ kũrutwo igego. Koguo no nginya athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha arorwo kana nĩ infection ya irima rĩu harĩa igego rĩaumire, kana ũkorwo hihi nĩ igego rĩngĩ. Ona kũrĩ andũ angĩ mokaga mena mathĩna mangĩ ma nerves. Kwĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ notorious mũno wĩtagwo trigeminal neuralgia. Trigeminal neuralgia nĩ kuga nerve ĩrĩa ĩrarehe mwaki, reke tuge mwaki ta wa thitima, nerve ĩrĩa ĩrarehe mwaki harĩ igego rĩu rĩ, ũgakora tugire nĩ kĩ branch kĩnene gĩgacoka gĩka ka branch kũrĩ magego, ũgakora nerve ĩyo nĩyo ĩna thĩna, ĩyo ĩrarehe mwaki harĩ igego, na tondũ rĩu mwaki ũraiguo nĩ igego rĩ, igego nĩrĩo rĩgũtura. Na andũ acio mostly ũkoraga athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ Akauga, "Ndagĩtarĩ, niĩ ndikomete, igego rĩrĩ nĩrĩratura." Ndagĩtarĩ arora rĩkoneka rĩtirĩ na thĩna, no mũrwaru akainsist, akauga, "Rĩrute, ndirarĩenda." Akarutwo, akainũka. Ainũka akauga, "Ndagĩtarĩ ararutire igego Arutire rĩrĩa rĩtarĩ rĩo." Agacoka rĩngĩ, Ruta rĩrĩ rĩrĩ rĩngĩ. Rĩngĩ. So ũkoraga mũndũ mũhari mũgima ndarĩ na magego na bado no araigua ruo, tondũ nĩ thĩna wa nerve, ti thĩna wa igego. Na nĩkĩo tugire hĩndĩ ciothe kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo diagnosis, na nĩho tũtindaga tũkĩra andũ, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ qualified ũramenya ũrĩa ũreka, kaba ona ũthiĩ wage gwĩkwo ũndũ, ũthiĩ wĩrwo thĩna waku nĩ ũrĩkũ, wĩkwo diagnosis. Angĩkorwo hihi ndũgĩkĩhota ku afford maũndũ macio mangĩ, no ũkorwo ũkĩmenya thĩna waku nĩ ũrĩkũ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga ũgakora nĩ matuĩkire messed up na matuĩka mathũkio, tondũ igego rĩa kũrutwo rĩ, no anga rĩrĩgĩcokio? Rĩtingĩcokio. So you diagnosis nĩkĩo most important. Tondũ ũcio no akorwo either nĩ infection ya harĩa harutirwo igego, kana ona akora thĩna ti magego, tondũ arauga bado no aigua ruo mwena ũcio. Ũkore nĩ thĩna ta Ũhoro wa gũtuĩka atĩ nerves ciake nĩcio Na kũrĩ nerve ĩngĩ nayo ĩtũmaga wakunywo ũkaigua nĩ wakunywo. Alright, so ĩyo ya kuoya kana kũ move parts ĩtagwo motor, motor nĩ ta motor ĩno ya motor ya kawaida. Na kũrĩ irio ici ingĩ ciĩtagwo sensory nerves. Okay, so ũngĩkorwo wĩna na thĩna wa nerve ta facial nerve, right, ĩrĩa ĩteithagia mũndũ kũhinga maitho na kũmove makai na maũndũ macio mangĩ mothe rĩ, nĩ gũkora rĩu muscle ĩyo kana nyama ĩyo ndĩngĩthonga ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthonga. Koguo ũgakora okorwo nĩ mwena ũyũ, ũgakora kanua nginya nĩ kahũgũku. Nĩ ũiguaga kũrĩ mũndũ uga, "Eh, ndathire ndĩrona nĩ ahũgũkĩte kanua." Nĩ ũkoraga nginya andũ a stroke, the same thing, nĩ ũkoraga nĩ mahũgũkĩte kanua. Ti kanua kahũgũkĩte, nĩ nerve ya mwena ũcio ĩtararuta wĩra. Okay, nerve ya mwena ũcio ya kũruta wĩra, ũgakora rĩu nyama ya mwena ũcio na ihĩndĩ rĩa mwena ũcio rĩtingĩ move. Koguo ya kũ move rĩ, mata marĩa me mwena ũcio ũkona nĩ mareka atĩa? Nĩ ma drool. Na no ĩkoswo nĩ maũndũ maingĩ, either number one, trauma, ũkore kwĩ handũ yatihirio. Number two, nĩ ũkoraga ona rĩmwe nĩ cikoragwo na infection, yeah? Especially viral. Number three, nĩ ũkoraga tondũ ĩragera mahĩndĩ-inĩ thĩinĩ rĩ, nerve yenyewe ũkore harĩa ĩraumĩra rĩ, nĩ ĩrahihinywo. Harĩa ĩraumĩra nĩ ĩrahihinywo. Ĩkorwo nĩ ĩrahihinywo rĩ, nĩ ũgũkora kũrĩa ĩrathiĩ, kũrĩa ĩratwara mwaki, nĩ gũkũremwo nĩ kũruta wĩra, na ũgakora nĩ ũranduru. Okay, ndagĩtarĩ Kinuthia, ndĩrenda tũnyitithanie ciũria igĩrĩ haha, na kĩmwe kĩrorio nĩ ũndũ wa ngĩcirĩria ndathoma, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩrĩa tũcokirie kĩa mwana ũrĩte mĩmero, kairĩtu korĩte mĩmero mĩeri 2. Ũyũ akauga atĩrĩrĩ, "Good morning daktari, ndeithiai, mũtumia wakwa arathire kũgĩa mwana, akĩgĩa mwana aranyitwo nĩ complication. After that her voice changed and it became like a man's voice. When we asked," me translate kuma Gĩthũngũ to Gĩkũyũ, tuoria rĩ, tũkĩrwo atĩ akĩgĩa mwana nĩ agĩire na thĩna wa acid. As, she got some acidic complications, hence the reason why her voice changed. Na kĩo ngĩakoria atĩrĩrĩ, "Hi Mike and daktari, ũria ndagĩtarĩ Njenga, niĩ thĩna wakwa nĩ kũrũngũrĩrwo nginya ngaigua ini tarĩ iyũra maĩ, nganjia gweka hĩndĩ ĩyo, ngarigwo nĩ thĩna wakwa nĩkĩ." Atĩ arũngũrĩrwo akaigua ini rĩake nĩ rĩaiyũra maĩ na akanjia gweka, na mũno mũno ũyũ ũracenjirie mũgambo Mũgambo, nĩ ũndũ. Akĩgĩa mwana, atĩ orio arerwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ena acidic problems. In my own perspective, ndigwĩciria nĩ acid ĩrokire nĩ ũndũ wa gũkihĩra. I'm assuming na tũrahũmbũra akĩgĩire mwana through normal delivery. One, angĩkorwo rĩngĩ nĩ agĩthiĩte theatre rĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩera rĩ, allergy ya heho ya thibitarĩ rĩ, no akorwo rĩngĩ na irritation ya airway. Mũtumia akĩgĩa mwana kaingĩ nĩ makĩaragia, na rĩngĩ akĩaria kũu kũyero kũu rĩ, nĩ gũkũ irritate the voice box, na I do think nĩ maũndũ ta macio. Ndigwĩciria nĩ acid, tondũ acid ĩngĩgakinya haha ti ũndũ wa rũciũ kana oke, nĩ ũndũ ũthiĩte kahinda karaihu. Kĩrĩa ingĩmwĩra, one, Rest the voice, ensure rĩngĩ nĩ areka ũrĩa salt water gargle thikũ cigana ũna. Ĩngĩ persist over a week or so rĩ, kana igue ta rĩera rĩtarathiĩ wega, kĩndũ kĩra compromise rĩera rĩ, acoke thibitarĩ o immediately. Long term ingĩenda rĩngĩ one ENT ũrĩa tugire, ekwo ENO, ekwo laryngoscopy, arorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere hau. But most likely nĩ kaũndũ transient, nĩ kaũndũ ge gũthira, to rĩngĩ nĩ ara kaya akĩheo mwana, rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa thibitarĩ gũkorwo nayo, angĩkorwo nĩ aingĩrĩire theatre, temperature ya theatre nĩ ĩkoragwo ĩ lower, na kaingĩ nĩ magĩaga na gũkaigua tarĩ ka allergy agĩa. Acidity nĩ kĩndũ kĩongererekete mũno harĩ mũthikĩrĩria mũrori ũyũ witũ wa kerĩ, na acidity nĩ gũkorwo andũ aya nĩ maraigua heartburn, na nĩ yonekanĩte mũno especially harĩ andũ number one anini na andũ akũrũ. Nĩ yũkaga nĩkĩ? Yũkaga tondũ tũmbĩtwo gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka na igũrũ. Kĩndũ gĩothe gĩathiĩ thĩ kĩriumĩra njĩra ĩrĩa ya mũico, na mwĩrĩ witũ ũrĩa ũmbĩtwo tu wa kũhandwo acid nĩ the stomach, gatatha, na gatatha kombĩtwo atĩ acid ĩyo yaingĩra hau, indo iria cingĩrire ciĩna bacteria kana ciĩna kĩ, ciambe icinwo, ithogothanio, ithogothanio, ithogothanio for 2 hours, icoke rĩu cianjie kũrekererio. Na acid ĩyo, bile ĩrĩa ĩriuma ini-inĩ, nyongo-inĩ rĩ, nĩyo ĩgũka ĩninĩte acid ĩyo ĩharũrũkĩte, tondũ na kũu gũti-equipĩtwo. Kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩ mũndũ ũyũ ahota gũkorwo rĩngĩ acidity ĩno yake, acid ĩno ĩ nda nĩ ĩranjia kwambata, na mũmero witũ ndũ-equipĩtwo kũhandwo acid ĩyo. It's very acid, gĩkoragwo ĩ kĩndũ 3.5 in the pH scale, nayo nĩ hiũ ĩyo no ĩcine. Na kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ gĩahota gũkorwo one nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrĩre, indo ciĩna spice, njohi, thigara, na gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ indo icio na icio ũrona processed. Number two, ahota gũkorwo rĩngĩ ena thĩna wa rwa esophageal sphincter. Ka sphincter karĩa kagĩrĩirwo nĩ kũhinga gatatha kau gatigacokie, ka valve kau rĩ, rĩmwe nĩ ka malfunctionaga, na mũndũ ũyũ agakorwo irio nĩ iranjia gũcoka. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ wonaga hau nĩ kĩndũ gĩtagwo hiatal hernia, na hiatal hernia nĩ gatatha kaũkaga kaingĩraga chest cavity, na kaingĩra nĩ kathũkagia valve ĩyo nĩguo ĩgakorwo rĩngĩ indo icio igĩcoka. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩona rĩngĩ nĩ obesity, tondũ andũ ma gain weight, na nĩkĩo ona atumia aingĩ rĩngĩ mohete nda the last later part of the pregnancy magĩ complain acidity. Nĩ ĩgucagia, na yagucia nĩ compromisaga ka sphincter karĩa ke harĩa thĩ. Na ningĩ nĩ twĩraga andũ aitũ, watua kũrĩa ndũkarĩe ũthiĩte ũrĩrĩ. Wagĩrĩirwo nĩ warĩa weterere mathaa 2 ũguo, ũcoke ũthiĩ ũrĩrĩ, tondũ irio icio nĩ ikoragwo nĩ cianjia kũharũrũka. Na kĩndũ kĩngĩ twĩkaga nĩ ũrĩrĩ woywo igũrũ hanini, woywo igũrũ hanini, nĩ ũndũ irio ici itigacoke through gravity. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo kĩoro ndakae gũkorwo na indo iria twĩtaga H pylori. Always angĩkorwo acidity ĩno nĩ ĩramũgia, nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ gastro kana nĩ GI specialist kana rĩngĩ nĩ general surgeon, ekwo endoscopy, arorwo nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Na gũthondeka nĩ andũ aya kĩrĩa mekaga, Mike, nĩ atĩ mateng'eragĩra ndawa over the counter, ici PPIs, tũtekũgweta marĩtwa, na nĩ koguo arĩ counterproductive gũthiĩ kwanjia kũgĩra ndawa ici over the counter ũthondeke acidity ĩrĩa ũtarĩ ũramenya, tondũ ndagĩtarĩ nĩ augire wega, ũrigiti ũrĩa mũnene mũno ti ndawa, nĩ nĩkĩ kĩrarehe thĩna, what's the diagnosis? Tondũ nĩkĩo wonaga ona tũgĩthomithio he kĩndũ, ona ndagĩtarĩ wa gũthomithia kĩndũ kĩa mbere opaga your preceptor akũragia, "What's your differential diagnosis?" Ũreciria waigua mũndũ ũcio weciria nĩkĩ, then ũgathiĩ ũtikĩte kana ũthengetie, na through that ũkanarũ, tondũ agĩrĩirwo nĩ atige gwĩthondeka, athiĩ one ndagĩtarĩ. Another last problem ĩrĩa wonaga nĩ rĩngĩ mũndũ ũyũ akorwo rĩngĩ ena thĩna wa nda, nena constipation, nda yake ndĩra digest, kĩoro system yake ndĩra flow, so ĩranjia gũcokia rĩera, ũkaigua nĩ marerũka. Nĩkĩo ũraigua akinyĩte handũ nginya nĩ aregetha, tondũ acidity ĩyo yaihũra nda rĩ, nĩ irritataga the phrenic nerve, mũndũ akanjia gũkorwo rĩngĩ nĩ anjia kwĩgetha. Ĩĩ, nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ. Athiĩ one ndagĩtarĩ. Ũhoro wa kwĩ diagnose na gwĩ treat, na mũno mũno magego, nĩ twĩ maũndũ macio mũno. Ũkaigua mũndũ, "Ĩ nĩ ndarĩo nĩ igego," ũkerwo he kamũtĩ kana kau ũngĩtanuka. Kwĩ mekĩraga nginya ndongu. Ũkaigua atĩ ararĩa mũtĩ wa ndongu kaba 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 kaba, nĩ rĩahorera. Na maũndũ mangĩ ndĩrona haha, ndagĩtarĩ, ciũria ingĩ ndĩrona haha rĩ, nĩ ũgũtwĩra kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ gwĩ quacks. Tondu profession yanyu ya magego ina andu aingi muno a kwiga mundu tondu ni amenya kunyita buraithi na gutheca cindano no magego arakura na guthambia kwiko kurathambio guku uraigua ati uka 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 ukanga nyumba na door number 3 first floor ni tuthambagia magego. Uraigua ati my neighbor alitolewa jino ya mola, he was bleeding since then till his death. Uyo ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, jino yangu ilifanyiwa root canal na bado inauma. Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, good morning Kimuri, thank you for the show. I just got my results yesterday. Nilienda nikang'olewa jino, kumbe huo daktari ilivunjikia ndani. I have a lot of pain, please help, what can I do? Quacks na o guku o handu wathie daktari wa meno, daktari wa meno, o kundu wathie daktari wa meno, o kundu wathie ni turathambia magego, o kundu wathie kwina ndagitari wa miti shamba, ningĩ ũgĩthiĩ nginya car wash, haya mũmathai nake nũ left right and center gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũtũrigita gũkũ haha naho atĩa ndagĩtarĩ? No Njenga ũcio nĩ thĩna mũnene mũno kuma rĩrĩa yambĩrĩirie gũtrainwo breedete environment ya gũkorwo kwĩna andũ metagwo quacks. Okay, tondũ profession itũ ya ndagĩtarĩ kũrĩ andũ mako kũrĩ 3 different cadres kana kũrĩ profession ithatũ within profession ĩno. Kũrĩ rĩu ũrĩa twĩtaga ndagĩtarĩ mũnene. Okay, ndagĩtarĩ mũnene nĩwe dental surgeon. Okay, ũcio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuona mũrwaru. Nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo community oral health officers kana COHO. Ta rĩtwa rĩao ũrĩa rĩhana, community oral health officers. Aya nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me community-inĩ makĩ advice andũ ũhoro wa kũmenyerera magego mao na kũmathambia na gũkĩ diagnose tũmĩrimũ tũrĩa twĩ tũnini nĩgetha makĩribae mathiĩte thibitarĩ. Kũrĩ rĩu dental surgeon. Na kũrĩ andũ angĩ nao metagwo dental technician. Dental technician rĩ nĩ ta lab technician. Wĩra wao nĩ gũikara lab, matiagĩrĩirwo nĩ kũnyitana na mũrwaru handũ. Wĩra wao nĩ ta ũrĩa ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ Njenga haha agathiĩ agakwĩra thiĩ lab ũrutwo thakame, waheo result cicokagio kwĩ ndagĩtarĩ, ti mũndũ ũcio wa lab ũkũheaga ndawa. Rĩu andũ aya metagwo dental technologist kana dental technician. Wĩra wao nĩ woka kwĩ ndagĩtarĩ ndũrĩ na igego, ndagĩtarĩ ageka diagnosis akoya measurements agatũma kwĩ lab akamera ĩka ũna ũna nona nona, agatũrehera nyamũ ta ici rĩu. Rĩu crowns ici igoka igoka rĩu nake ndagĩtarĩ akaruta wĩra ũrĩkũ? No rĩu ũkoretwo ũgakora rĩu even within the profession kũrĩ na andũ mara overstep makaruta wĩra ũrĩa ũtarĩ wao. Ũgakora kwĩna dental technician nĩ arathambia magego, nĩ arona mũrwaru, ndagĩrĩirwo nĩ kuona mũrwaru. Ũgakora kwĩna community oral health officer ena clinic nĩ areka root canal na ndagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ta ũcio. Okay, rĩu acio na nĩ ega. Rĩu kũrĩ na andũ angĩ, mũndũ wakoragwo wĩ clinic ya mũndũ handũ akona ndagĩtarĩ oyaga cindano ageka ũguo agatheca handũ fulani, aikara mĩaka ĩrĩ akona ta amenya, agathiĩ akahingũra handũ gakiriniki karĩa igũrũ wa baa na hau igũrũ na akeĩta daktari wa meno. Rĩu rĩ ũgakora mũndũ ũcio athi kũrĩ unsuspecting public, tondũ mũndũ wĩna ruo rĩ ndarĩkorwo na time ya gũthiĩ gwĩka due diligence kũmenya kana ndagĩtarĩ nĩ qualified. Na andũ aitũ, na nĩ ngwenda njuge haha, it is within your right kũria qualification ya ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakuona. Ti atĩ wathiĩ thibitarĩ ũgakora mũndũ wĩna kabuti, ona angĩkorwo nĩ smoke arendia na hau nja, ũkamwĩta ndagĩtarĩ. Hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene umĩte. So andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya mũndũ ũrĩa ũragũthondeka qualification yake ĩkinyĩte ha. Na thikũ ici nĩ tũrĩ nginya registration kwa board. Nĩ nyamũ ũgũthiĩ Google ũgekĩra rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ ũcio ũkona kana eho. Okorwo ndarĩ ho ũrie, tondũ kũrĩ nginya andũ magekĩra maratathi fake magekĩra rũthingo-inĩ. Na ũkoria na ũgakorwo ũkĩmenya nĩ right yaku, ta ũrĩa ũtangĩenda gũthondekwo nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. So thĩna ũyũ wa quack nĩ thĩna mũnene mũno, na especially marĩ ũramakora me kũu estate-inĩ. Na nĩo matũthũkĩirie rĩtwa njuge ũguo, tondũ ũrakora rĩu mahunjirie kĩhunjio kĩa gũkũra magego. Okay, tondũ mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ oĩ. Niĩ no ngwĩre tũgĩthoma no tũtiabundithagio gũkũra magego. That's the list of the things that you do in school. Nĩ ũndũ ũranageza, by the way. Okay, no rĩu rĩ, gwatuĩkire rĩu tondũ rĩu andũ aya, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ rĩ, in fact ũguo nĩ ũraturwo nĩ igego handũ we arore amenye nĩ rĩrĩkũ, akũragio nĩ rĩrĩkũ rĩratura. Rĩu we ũtuĩke ndagĩtarĩ ũmenye nĩ rĩrĩkũ rĩratura, ũmwĩre wĩra wake nĩ ta robot, wĩra no kũmunya. Na nĩ ũraigua rĩu mũndũ ta ũcio akiuga athire agĩthecwo cindano ndarĩ aragandũka. Okay, athire akĩrutwo igego mũri ũkĩunĩkĩra na kũu thĩinĩ. It is just because of this kind of people. Ũgakora quacks maihũrĩte kila mahali. Na ũgakora nao andũ aitũ nĩo mara create environment ĩyo tondũ nĩ mendire maũndũ ma haraka haraka. Okay, ũgakora kwĩ mũndũ ũra advertise nginya post-inĩ cia thitima, daktari wa meno, tunasafisha meno, namba. You know, it is na ndagĩtarĩ nĩ agũkwĩra it is illegal. You are not supposed to advertise yourself as a profession. Ndwagĩrĩirwo atĩ ũrathiĩ ũkandĩka handũ atĩ ũkai kũrĩ niĩ. It is not supposed to be like that. The same thing I believe with lawyers. Wagĩrĩirwo nĩ kũheana directions or something like that. No ũngĩkona ona gĩthweri nĩ kĩerirwo kizuri chajitembeza, chajiuza, kibaya chajitembeza. So wakora rĩu mũndũ ihũriria kĩrĩa no kwĩrana arera no kai nĩ ta mũthee ũrĩa wa Loliondo. Ukai ndĩna kĩrĩa. So ũgakora at the end of the day kwĩna thĩna. So nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno. We wĩ ta mũrwaru ũkamenya ũyũ nĩ mwĩrĩ waku na mwĩrĩ ndũrĩ spare. So you also have to take due diligence, ũkamenya ndagĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ kũrĩ we rĩ, gĩkĩro gĩake kĩhana atĩa. Number 2, thirikari, na hau nĩho tũroka mũno ta Kenya Dental Association, nĩ tũrenda thirikari ĩregulate practice ya ũrigitani, tondũ o mũndũ o wothe eciria akahingũraga kiriniki na bata nĩ akorwo na nyũmba, ũgakora nĩ ambĩrĩria kũruta wĩra nginya ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ kũruta, na arĩa maraumia nĩ raia, tondũ Wanjikũ kũrĩ Wanjikũ ũtangĩmenya ũhoro ũcio. Na tũkera thirikari atĩ nĩ ndindangĩra andũ hĩndĩ ciothe ndona kamweke, angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũrĩ thibitarĩ njega ya private, tafadhali thiĩ gwĩ thibitarĩ ya thirikari, tondũ at least kũu nĩ ũkũmenya, especially level 4, level 5, level 6, at least cost kũu ĩrĩ thĩ. Na number 2, chance yaku ya kuonana na ndagĩtarĩ ũramenya ũrĩa areka na mũndũ qualified ĩrĩ igũrũ. No some of these private clinics ũraciona gũkũ mtaa, wĩtigĩre mũno, tondũ niĩ nĩ nyonete complications nyingĩ mũno gũkũ Nairobi cirauma na haha ngara cia magego hau ũguo, ngara ndikũ mention, ũgakora na haha taũni ũguo, na kũu Mama Lucy gũthiĩ gwĩtwo tũmbĩrĩire hau, na makoragwo mombĩrĩire thibitarĩ-inĩ. Okorwo nĩ ũrĩ wona harĩa hena thibitarĩ njega makoragwo me hau, tondũ they want to prey on patients who are frustrated by the public system. Ũgakora nĩ athire thibitarĩ nĩ erwo tũtingĩkuona ũmũthĩ tũgakuona rũciũ. Rĩu tondũ me hau mũndũ akiuma nja akora daktari wa meno agateng'era hau. So nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ make sure public health care system works, nĩgetha mũndũ wothe ũtangĩhota, na nĩkĩo tũraria ũhoro wa universal health coverage. Na tũkĩaria ũhoro wa universal health coverage, ũhoro wa magego onaguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ within universal health care coverage. Tondũ ũngĩrora andũ arĩa makoragwo ma affectĩtwo nĩ mathĩna ma magego, twekire research na Ministry of Health ĩgĩka, yonanirie 98% of Kenyan population mena mathĩna ma magego. 98%. Kuo nĩ kuonania harĩ andũ 10 andũ 9 kwĩna mũndũ wĩna gathĩna fulani gatarĩ geka atĩa gathondekwo. So tũkĩaria ũhoro wa Tiriri kũrĩa rĩ ĩramenyeka o county gũkamenyeka wenda ũhoro wa magego nĩ gũkũ. Na counties nao ma make sure nĩ mara employ ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũcio, tondũ nĩ ũkoraga ona counties enyewe ngwĩciria onao matiramenya ũrĩa mareka. Nĩ ũgũkora kũrĩ mũndũ marenda ndagĩtarĩ wa magego, no makĩ advertise, mara advertise dental technologists. Okay? Kana ũgakora marenda ndagĩtarĩ ũngĩruta, ũgakora function iria maheanĩte rĩ, kana mawĩra marĩa maheanĩte mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, na job title rĩ nĩ different. Ũgakora mandĩka community oral health officer nĩo mara employ, no maheanĩte roles cia dentist. Koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna sensitization, na nĩkĩo tũroka nginya show ici ta ici, nĩgetha tugire mũrwaru wothe wĩna information nĩ mũrwaru empowered. Santi santi hei ndagĩka ĩmwe tũikĩrie koguo santi sana mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ from Kimandi Kirinyaga County. Ngwĩciria kĩũria gĩaku nĩ gĩacokio. Aroria, hello, how do you know if a dentist is genuine? Wengi ni fake and I don't want to lose my teeth. Koguo rĩu no agĩcokerio. Ndenda tũikĩrie tũgĩcoka, ndagĩtarĩ, nĩ tũkũrora kĩndũ gĩgwĩtwo gum bleeding. Andũ aingĩ marauga magĩkinya magego, agĩtua akona thakame. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ a bleed magego? Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũraihu. 3, 2, 1. Ĩ hihi wĩbangĩte atĩa mahinda-inĩ maya ma mambura? Merry Christmas! Reke tũkũige mũbango-inĩ mũkinyanĩru. Mahuti harĩa ho. Tũkũharĩirie iruga rĩa mwanya thĩinĩ wa irio to gĩtheri. Tukaruga irio bacĩrĩre. Tũgereki twa ciana, thinema cia kũgegania, Kairĩtu. Niĩ nĩ ndamũrehera mĩthiguiti. Rwĩmbo rũcamu. Ukamenya Nĩ tũkũngũĩre mambura maya tũtekwĩhinga o gũkũ kwa Inoro TV. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Christmas ĩno Lesedi Developers nĩ maragwĩtĩra Broti Prime cia 40 by 80 kũrĩa Mũthara hakuhĩ na Thika taũni na thogora wa Christmas offer wa 399,000. Ta imagine offer ya Christmas ũkanengererio broti ya 40 by 80 na thogora wa 399,000 kũrĩa Mũthara. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na site visit nĩ o mũthenya. Kũbook andĩka kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ andĩka kiugo Mũthara ũtũme kũrĩ 23934. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Tobias Owuor, mimi ni mkazi wa Bondo. Nimekuwa nikishiriki mchezo wa Shabiki, hatimaye nikaibuka mshindi. Ningependa kuhimiza Wakenya wenzangu wazidi kucheza mchezo ya ukweli. Hii pesa napanga kulipa nao fee na ingine kusaidia nao wazazi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kenera ngothi yaku rĩrĩa ũgũcemania na andũ thigũkũ ĩno, ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo, dark spots ona gũkũria njuĩrĩ. Na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3, na thimũ nĩ 011 4699 498. Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2, namba nĩ 0740 157 504. Nairobi ni Spa Mall first floor shop F12, namba ni 0768 151 505. Fetch Organics. Nĩ gĩthaa gĩa gũcacia. Mĩthemba yothe. Wĩtungumani na mix mwaki mwaki. Twĩcanjamũre na cia tene. Kĩgoco. Tũgacoka riko tũgagũcamithia iria hiũ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ thĩinĩ wa Mwĩgangaro Live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui. O mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria 10 cia hwaĩ-inĩ. Asanti sana, ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ciũria nyingĩ mũno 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 iroka thĩinĩ wa tabarĩra ũmũthĩ, na andũ mena very heavy words. Very heavy. Hi Mike, kindly ask the doctors the correlation between chronic nasal poly kĩrĩa kĩu and dental caries. I've lost 8 teeth. I asked my dentist and he said the thĩinĩ hakorwo hena tarĩ gakavĩtĩ karĩa rĩera rĩa kũremwo nĩ kũhuhia, akago very prone kũgĩa homa o allergy, maciĩtaga homa no kaingĩ ikoragwo irĩ allergies. Na thĩna ũyũ ũngĩthiĩ na mbere nĩ ũgĩaga mwana akagĩa na kĩndũ twĩtaga obstructive sleep apnea. Ũgakora mwana ũyũ nginya ndehumbagĩra, arara akĩgariũrũka, nĩ ang'orotaga, ona akomaga agĩthitũkaga. Icio kaingĩ nĩ allergy ikocaga, na ici kaingĩ ciendagwo ikonwo nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo ENT, ear nose and throat specialist. Harĩ cavities rĩ, na nĩcio ici ndagĩtarĩ kwaragĩrĩria haha ũhoro wa magego rĩ, Mike, thĩna ũyũ na nĩ ndaigua ndagĩtarĩ nĩ arĩrĩria wega ũhoro wa dentist na dentistry rĩ, nĩ atĩ thĩna ũyũ to Kenya ũra affect kũndũ kũingĩ mũno. The mistake yanjirie in the mid 20th century, 1950s, rĩrĩa twaumire irio whole tũkĩanjia kũingĩra low fat diet, tondũ maguta nĩ matũmaga irio icame wega in its natural state. No wanjia kũmauma maguta manjirie kuona, you know, nĩ ũtuĩria weke, although harĩ tũmaũndũ twathire na mbere where nyamũ yetagwo the Sugar Research Foundation nĩyo yarehire thĩna ũyũ mũnene ũyũ, tondũ magũithia maguta nĩguo irio itarĩ na maguta itirĩ mũcamo, yongereirwo kĩ cukari, na cukari nĩkĩo nĩ exponentially cavities nĩ cianjia kwambatĩra. Ciana ici citũ ithuĩ tũrĩ anini, mũndũ kũgĩa thĩna wa magego gwakoragwo arĩ rĩa, tondũ ũrarĩa gĩtheri, ũrĩe ngima, mũcere kwanja ona ndwarĩagwo, warĩagwo rĩrĩa thigũkũ kana mũgeni aumire Nairobi agera nduka agũra mũcere, rũcinĩ ũgũthe ngima ũthiĩte kũrĩa ũrathiĩ, na kwarĩ gĩthĩi kĩmwe ũthiĩ ũkĩimbitaga kĩgwa. Thwiti ciarĩ kĩgwa hĩndĩ ĩyo, na ũcoke mĩtuo yathĩagwo gĩthĩi kĩarĩ kĩa ndithũrũ tondũ gũtirĩ thitima. That was the food iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrĩo. Ciana thikũ ici nĩ cavity ici ũrona rĩ, ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ ithuĩ tũrahe ciana, to mwana ũyũ kuma rĩrĩa anjirie no erirwo nĩ ndagĩtarĩ ha last time, iria rĩa mũtumia rĩkoragwo na cukari mũingĩ mũno, na cukari ũcio ũkoragwo primarily ona ti mwana, ũkoragwo ũgĩsupport bacteria, the oral, the gut flora, tondũ mwana ũyũ ndarĩrĩa 6 months icio ikoragwo ikĩheo cukari ũcio nĩguo ithiĩ na mbere gũikara wega, nĩguo tondũ nĩcio igateithĩrĩria mwana ũcio immunity na digestion later on. Rĩu add on top of that, mwana ũyũ akinyia akinyia rĩrĩa 6 months nĩ arĩheo juice, nĩ arĩheo kĩndũ gĩgwĩtwo iria rĩrĩa rĩ processed, irio ciothe nyingĩ ekũgĩrĩrwo breakfast nduka na gũkũ anjie kũheo, nĩ arĩheo yogurt icio ũrona, irio ici nĩ processed, na nĩkĩo cavities ici iraiga. So most likely, na kind of I agree na ndagĩtarĩ wake, indo icio cierĩ itinyitanĩte, ĩno nĩ kĩrĩa kĩraingĩra kanua, ĩno nĩ kĩrĩa kĩraingĩra rũrĩmĩ, iniũrũ. Koguo ti nyitanu haha o ũguo ndagĩtarĩ wake aramwĩrire, arauga I asked my dentist and he said they are not related, no akauga but I didn't believe him. O ũguo ndagĩtarĩ atarĩria, ti related directly, okay, no one could be a cause, you know, can lead to another one having a problem, tondũ rĩrĩa wĩna blockade nĩ ũndũ wa cyst icio maniũrũ rĩ, ũkoraga nĩ ũkoragwo magĩka kĩndũ gĩtagwo mouth breathing. Mouth breathing nĩ harĩa ũrona mũndũ arahuhia na kanua. So angĩhuhia na kanua rĩ, na nĩ ũtukũ rĩ, ũkore hihi ndagĩthambagia magego make wega rĩ, then the environment ya kanua, nĩ ũndũ arahuhia na kanua all the time, nĩ ĩcenjagia. Bacteria iria nacio rĩu cigatuĩka njũru, ũgakora no citũme kĩ acceleration ya kũgĩa na cavities icio. Now the most common relation ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho nĩ ũhoro wa magego gũkorwo matalainĩkĩte wega, tondũ rĩrĩa ũra breathe na kanua nĩ ũgĩaga na magego makambia kũhĩngĩcana, tondũ ũkoraga rĩu rũrĩmĩ naruo handũ rũikare kũrĩa igũrũ palate-inĩ rĩambagia kuma na nja. Rwauma na nja rĩ, rũgakorwo rũra protrude na nja, rũgakorwo rũratindĩka magego. Ũkoraga rĩu magego ma mbere matinyitanaga ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũnyitana. Ũkoraga ena kĩndũ gĩtagwo open bite, tondũ hĩndĩ ciothe rũrĩmĩ rũrakorwo rwĩkĩte atĩa, rumĩte na nja nĩgetha ahote kũhuhia na kanua. So that is the only direct relation, tondũ rĩu magego ndarahota kũhuhia wega na maniũrũ, aga supplement kũhuhia na kanua. Na nĩguo ũraigua ndagĩtarĩ akwĩra nĩ mang'orotaga mũno ũtukũ, tondũ makoragwo mablokĩte na kũrĩa thutha. Rĩu mwĩrĩ ũkageria kũhingũra kanua na rũrĩmĩ rũkauma na nja, ũgakora magego make ma mbere matinyitanaga. Okay, no tuthiĩte o wega, ndagĩtarĩ. Ciũria iroka rĩu itukanĩte na tũgũthiĩ tũgĩciũragia o ũguo. Hai Kimuri, mimi nasikia tumbo yangu imejaa gas. Kwĩcia nĩ harĩa twaririe ũhoro wa gas na dizziness for the last 2 months. Is that gastritis? Etagwo Gloria. Gloria, na kiugo kĩu diagnosis ĩyo rĩ, ĩhiana kũmunya magego. Gastritis yo kũrĩa wathiĩ, ona andũ othe ngĩona ũngĩũria maitũ mũgũre harĩa kariwe gũkwĩra ndĩna gastritis kana ndĩna gas. Nĩ ta H pylori. Ĩĩ, kana hingo itũ yarĩ amoeba. One one. Wathiĩ kũndũ, ĩ ndĩna Amoeba. mweba, ndĩna mweba, ndĩna Ndĩna mweba. mweba, ndĩna Mũrimũ wa iria. Na mũrimũ na mũndũ central iria no nginya rĩtherũkio. So kĩrĩa arauga nĩ ara bloat na nda yake nĩ ĩrarehe thĩna. Ma Mike, twambe tũcoke thutha, twambe tũthengie thĩna harĩ nda. Mĩrimũ ĩngĩ nyingĩ nayo, ũrĩa tũraugire magego rĩ, mĩrimũ mĩingĩ nĩ affectaga nda, that mũndũ agatũra athondekagwo nda na thĩna ona ndũrĩ nda. Thĩna ũcio rĩngĩ nĩ nda ĩrakorererio. A good example, na nĩ ũronaga harĩ ciana mũno mũno, nĩ stress, nĩ some psychiatric disorders, tondũ ingĩkũmakia ũmũthĩ kana ngwĩre news njũru, mũtwe ndũrĩ ũndũ ũiguaga, nda nĩyo ĩrikagĩra kana ĩgatuĩka, tondũ those things communicate all the time. Kũigua nĩ ndatuĩkire nda. Ĩĩ, the sympathetic nervous system nĩ wewe ĩrehaga thĩna ũcio. Koguo that's also andũ aitũ magĩrĩirwo ũngĩkagĩa thĩna wa ndamba gwĩciria kana hena andũ, na the most common thing nĩ ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa, stress. Number two, nda kũgĩa na constipation, to kũmĩrwo nĩ kĩoro, kũhũhita, gũthi kĩoro maingĩ, gũthi kĩoro ũkaigua ndũrathiĩ, wathi kĩoro ũkaigua ndũronoria, kana ũkonaga andũ marathi kĩoro kĩũmũ na kĩhoru na na loose, kĩũmũ na loose, kĩũmũ na loose. Na kĩrĩa njĩraga andũ aitũ, especially mathiĩ thibitarĩ, especially angĩkorwo ndagĩtarĩ aikare athikĩrĩrie nda, ũhoro wa nda, thĩna wake wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo. Rĩngĩ acekwo thakame, tondũ na tugaga cukari kĩndũ kĩa mbere naguo wambaga kũgũtha nĩ nda, thyroid kĩndũ kĩa mbere wambaga kũgũtha nĩ nda, hamwe na stress icio tugire. Acekwo kĩoro ndakae gũkorwo na infection ta ici twaiga amoeba nĩcio tũmaga mũndũ, unlike typhoid na cholera itũmaga ũharwo rĩ, amoeba nĩ kũmia yũmagia kĩoro. Mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ nutritionist, tondũ thĩna ũrĩa mũnene wĩna andũ aitũ gũkũ, especially in the urban areas, nĩ irio kũrĩa ũru. Mũndũ okĩrire rũcinĩ aringe tothi ya mũgate, athiĩ obici areherwo indathi agũthera thaa 4, aume na hau athiĩ arĩe chips. Mũndũ ndarĩ arĩa fiber na nĩ thaa 6 nĩ ikinyire, ainũke hwaĩ-inĩ. Especially atumia anini mamenyerete kũruga, ona mbaca, ona ithuĩ arũme, indo fast ta mũcere, ta ngima, ona tũnyeni, arĩa rĩngĩ ona ndekũrĩa nyeni ciĩ harĩa irĩ. Mũndũ ndaranyua maĩ, constipation ĩgaset. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na insanity is doing the same thing over and over. Mathiaga macekwo kĩero makerwo nĩ amoeba, agĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ agakwĩra amoeba ĩrĩa yakwa nĩ yaũnire. Ĩtuĩkire yake. Nĩ ahonire mũrimũ ndũthiraga na nĩ amoeba. Mostly agĩrĩirwo nĩ kũrorwo kana maũndũ macio mothe. Na the other thing always, ĩngĩkorwo thĩna ũyũ nĩ ũkĩpersist, akĩhũrwo mbica, endoscopy, okorwo nĩ gastritis. Gastritis nĩ thĩna wa acidity, nĩ acid ĩna thĩna, nĩ gatatha, the stomach ĩna thĩna. Gas nĩ constipation, nĩ mwĩrĩ waku rĩ wagĩrĩirwo nĩ ũikare ũkĩburuaga, peristalsis process ĩrĩa ĩgũtũma irio iharũrũke warĩa ithiĩ ithiĩte. Na so angĩkorwo he kĩndũ kĩragiria, another thing ĩrehaga mũno nĩ inactivity. Ũkona mũndũ ũyũ the most athiaga nĩ 100 meters a day, tondũ arakiuma akaingĩra agathiĩ kĩ kwaga kũwoku kũu nĩ gũtũmaga nda nayo ĩrehe thĩna, kwaga gwĩka exercise. Na so nĩ gũkorwo kĩoro kĩu gĩtirauma, gas ĩyo, mũberethi ũcio ndũronoria rĩ, ndeka hũhita. So gas nĩ kũhũhita, acid nĩ acidity. So how do you control it? Well, it's a more of a radiation nĩ ithogirwo. Na mũno mũno matige especially kĩũndũ gĩkĩ ya kũnyua antibiotics, tondũ antibiotics nĩcio irathiĩ ikoraga bacteria iria njega, tondũ digestive system yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩ sustain na immunity ya digestive system ndĩrĩ thakame-inĩ, ĩ hau na ĩgeneratagwo nĩ gut flora icio, nĩ bacteria iria cikarĩte o ta ya kanua. No andũ aya mathiĩ moraga antibiotics tondũ areciria ena amoeba kana ena ka infection kana ena kĩ, yũkaga yũragĩte ciothe. Antibiotics ndĩcagũraga we wĩ mwega, we wĩ mũru. It's a blind shooting, yũragaga kĩrĩa gĩothe yakora system. Tukĩrĩkĩrĩria, ndagĩtarĩ, ũrauga, "Hi Njenga, niulizie daktari, kuoboka keni na kubleed sana kwa meno inakuanga ni shida gani? Sistangu ako na hiyo shida mpaka hakuli." Na tũnyitithanie na ũhoro wa bleeding gums. Good. Bleeding gums ũrehagwo nĩ infection ya kĩni. Okay? Na kĩni kĩu rĩ no kĩimbe tondũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩnyitanĩte na igego. Ta rĩu ũrĩa tuonanirie haha, kĩni gĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩnyitanĩte na igego. No between igego rĩrĩ na kĩni gĩkĩ rĩ, nĩ ũkoraga kwĩna ga space gakoragwo keho like 2 millimeters, tũmĩtaga periodontal pocket. Okay? Nĩ ga space ta ũrĩa ndwara-inĩ ciaku ũkoraga hena ga space keho kehithaga gĩko. Okay? Ona haha nĩ hakoragwo hena ga space. So ũngĩkora gĩko kĩu nĩ kĩa accumulate hau kahinda kanene, iria ciroka cikaingĩra hau thĩinĩ na iria ciroka cikaingĩra hau thĩinĩ na no kwambia kĩambagia kuma thakame, na nĩyo ĩyo nĩyo andũ metaga kĩ bleeding gums. So the treatment yo ya ũhoro ũcio nĩ ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrorwo okorwo nĩ gĩko kĩ hau, tondũ gĩko gĩkĩ gĩkoragwo gĩ ga space-inĩ gaka haha thĩinĩ, gĩtikinyĩrĩkaga wega nĩ mũkinye. Na nĩkĩo tugaga at least rita rĩmwe kana merĩ harĩ mwaka nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthambio nĩ ndagĩtarĩ, tondũ gĩko kĩu kĩ accumulated over a long period of time na gĩtikinyĩkaga nĩ brush. Koguo rĩu mathi mathambio, gĩgũthambio ona ti gũkũ igũrũ mũno, ta gũkũ gatagatĩ ka igego na gum, gĩko kĩu kĩeherio wega, gum ĩyo nĩ ĩgũtiga kũ bleed. However, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mangĩ cause gum ĩno ĩimbe. Koguo tuga kũ bleed gũkosagwo nĩ gum kũimba. No kũimba gũkũ no gũkoswo either nĩ gĩko kana nĩ gũkora nginya kwĩ ndawa ũngĩhũthĩra cikosage, cikosaga gum ĩyo gwĩka atĩa? Kũimba. No ũkore kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ta leukemia, okay? Ũgakora nĩ ĩkoragwo ĩna impact harĩ kĩni. Last week nĩ twaririe ũhoro wa diabetes, tukiuga collagen harĩ diabetes, ũkoraga collagen nĩcio ciratuĩkanga. So harĩ mũndũ wĩna diabetes nĩ ũkoraga gum onayo ĩna thĩna. Na nĩguo tũgire mũndũ wothe wĩna mũrimũ wa cukari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa magego makĩria gũkĩra mũndũ ũtarĩ na mũrimũ ũcio wa cukari. So kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno, nginya ona homa. Homa rĩmwe nĩ ũrombokaga kanua, nyamũ twĩtaga aphthous ulcers, ũgakora nĩ iraromboka, ũgatũma kanua karomboke. Na ona yo nĩ ũkũigua nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgĩ brush nĩ ũkũ bleed. So itũmi cia gũtũma gum ĩ bleed nĩ nyingĩ mũno, no of course tugaga common things occur more commonly. Most of the time ũkoraga nĩ gĩko kĩ hau, na gĩarĩ gĩathambio nĩ gĩgwĩka atĩa? Nĩ gĩgũthira na thĩna ũcio ũtuĩke wa kuona. Ĩĩ. Okay, tondũ andũ aingĩ nĩ mararia ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ agĩkinya magego, akaigua magego agĩ spit, akona thakame ĩyo. Ĩĩ. Ũguo Actually nĩ rĩu nĩ kĩni kĩna thĩna. Twauga kĩni kĩa kĩarwara rĩ, either gĩkocwo nĩ ndawa kana gĩko, ũrĩa gĩkaga nĩ kũimba kĩimbaga na gĩkagĩa na thakame nyingĩ, gĩgatuĩka red. Brush ĩkoragwo ĩna tũ bristles, tũ mĩkinyĩ, nĩ ĩkoragwo na tũnyamũ tũngĩtheca. Koguo rĩu tondũ gum nĩ nyimbu rĩ, wathiĩ kũ brush rĩ, Mũkinyi nĩ gũtũra ũtũraga ngamu ĩyo. Watũra ngamu ĩyo rĩ, ũgĩthiĩ gũtua ũgakora nĩ ũratua thakame. So the most important thing nĩ kũ address nĩ kĩĩ kĩratũma ngamu ĩyo ĩimbe. Angĩkorwo nĩ gĩko, gĩthambio. Okorwo nĩ mũrimũ ũngĩ systemic, ũtuĩke managed. Okorwo nĩ ndawa ũranyua cingĩtũma ũgĩe na inflammation ya gum, ciĩke atĩa, cicenjio. So the most important thing nĩ athiĩ arorwo nĩ kĩĩ gĩtũmi gĩa gũtũma ngamu ĩyo ĩimbe, nĩgetha rĩu kĩ addresswo kĩrĩ kĩo nĩguo thĩna ũcio ũthire. Okay, tukirikia, tereke turikirie na kiuria kioririo last time na tutiakĩrorire, kia mundu wikiritwo magego. Kuikana mundu atwandikire akiuga ekiritwo magego, akiruta mieu makagwa, agiathimura makagwa, akoria atiriri, ni gwikirwo matekerirwo wega eka ni atia? Haya, nongi akiria aria ukaigua maraba. Ĩĩ. Yakiria nĩ ũraigua magego mau nĩ marahũrana. Magego ma gwĩkĩrwo magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo atĩa? Na is it normal ũhoro ũcio atĩ nginya angĩathimũra makagwa? Good. So ngwĩciria magego marĩa araria ũhoro wamo nĩ marĩa twĩtaga complete dentures, nĩ mũndũ ũtarĩ na magego ona hanini. Na process ya gwĩkĩra mũndũ magego rĩ, nĩ process very very intricate, nĩ process nditũ. No rĩu nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ tũkoragwo twĩ naguo, ũyũ tũkwaragia naguo ũhoro wa quacks, kũrĩ andũ marathiĩ magekĩrwo magego o ũguo, tondũ no amenya ũrageria gũtuĩka ta Ngai. You are trying to reconstruct kĩndũ kĩrĩa Ngai aheire mũndũ na ũrenda kũmũcokia ũrĩa ahanaga. In fact, process njega ya gwĩkĩrwo magego wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ almost maita ta 5. Wa? Okay? No rĩu ũrakora kũrĩ kũndũ marathiĩ maita 2 3 makaheo magego, na in fact wagĩrĩirwo nginya nĩ gũthiĩ na mbica ya ũrĩa wahanaga tene. Na I think 2017, Mike, kwĩ case ndekire ya cũcũ ũyũ Ĩĩ, cũcũ ũrĩa wathondekaga ũrĩa ngari. Ũthondekaga ngari. Na ĩkĩ document, ngwĩciria andũ mangĩrora YouTube no mone, tondũ twa documentire all the steps cia cũcũ ũcio, na nginya thaa ici ngwĩciria nĩ mĩaka 5 na magego make marĩ o sawa. So matiagĩrĩirwo nĩ kuma, kwagĩrĩirwo nĩ kũrĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩgetha manyite. Number 2, kũrĩ angĩ nao mangĩkorwo mena kĩni kĩao nĩ kĩnini, tondũ magego maya manyitagĩrĩrwo nĩ surface area ya kĩni. So ũngĩkora mũndũ arutirwo magego tene, kĩni gĩake nĩ kĩnini mũno, koguo ũngĩkĩra magego ũrĩa mekĩragwo kawaida matingĩnyitĩrĩra, na andũ acio nĩo twĩkĩraga nyamũ ciĩtagwo implant. Tũgekĩra implant ihĩndĩ-inĩ nĩgetha magego macio manyitĩrĩrwo nĩ implant. Okay? Okay. Tondũ rĩu kĩni kĩngĩkorwo nĩ kĩnene wega, magego magoka maikarĩre wega. No kĩngĩkorwo gĩ kĩnini rĩ, matingĩnyitĩrĩra wega, koguo no nginya wethe support kuma kũrĩ ihĩndĩ, wĩkĩre kĩndũ gĩtagwo implant. Wa kerĩ, na gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo myth, ũkoraga andũ meciragia mekĩragwo magego ma mbũri kana ma ng'ombe, Ona kana ma andũ ma Actually, tũtũire tugaga nĩ ma mbũri, by the way. Ti ma mbũri, nĩ magego artificial, makoragwo mathondekeirwo factory-inĩ, na kũringana na type na quality. Okay, ũngĩthiĩ wĩkĩrwo magego low quality, rĩu nĩrĩo ũkũigua marahũrana ta ngũ kanua. Kobo, kobo. Kobo, kobo, all those things, tondũ gũkora mangĩ nĩ plastic na kĩrogoco. No good quality magego mekĩrĩtwo wega matiagĩrĩirwo nĩ kũhũrana ũndũ mũndũ araigua. Na kĩndũ kĩngĩ ũkoraga magego macio, no ũkore kwĩ nyamũ twĩtaga occlusion. Occlusion nĩ ũrĩa magego magĩrĩirwo nĩ kũnyitana. Ũrĩa Ngai atũmbire, nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kena ga space getagwo freeway space. Rĩu ũngĩkĩrwo magego nĩ mũndũ ũtararora ithimo wega, ahota kũmaraihia mũno, makore magego maranyitana hakiri itakũmenya. Okay? So ũgakora nĩ maraihu mũno, koguo agĩthiĩ kũnyitithania mararũmana atamenyire nĩ marũmanĩte, tondũ ndekĩrĩirwo ĩyo ĩtagwo freeway space, nĩgetha hakiri, tondũ magego manyitanaga nĩ ũndũ wa joint, na joint ĩyo kũrĩ ũrĩa ĩmenyerete mangĩkanyitana ngo thiĩte degree cigana ũna. Rĩu ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ ũtararora ũhoro wa degrees icio, ahota kũnyihia degree icio, magego manyitanage atakũmenya, ũgakora rĩu nĩ marahũrana. Mũndũ ũkwenda gũkuona egũkuona kũ? Ah, mũndũ ũkwenda kũnyona, ngoragwo ndĩ Riverside, haha Chiromo, tagwo Riverside Dental Suites. Namba no ndĩmanengere. Ĩĩ, mahe namba nĩguo mũndũ akũone. 0759 0904 09, 0759 0904 09. Na thikũ ici nĩ tũgĩkorwo na social media. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria tũtanahota gũcokia no anyone Facebook ndĩ PJ Muriuki na Instagram nĩ Dr. PJ Muriuki. Okay. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ njũĩ tũkĩhingũra mwaka no tũgacoka haha na nyingĩ no tũgakorwo nyingĩ tũkĩaranĩria. Mũtumia waku nĩ njũĩ rĩu nake nĩ dentist, mũtumia wake no dentist. Twanakorwo nake haha no rĩu nĩ ingĩrĩte nyingĩ ũhoro wa gũkorwo management. Ne Kiambu mũno mũno. Kiambu, Kiambu County. Ũmũgeithie. No mũrĩa nĩ tũkũmũcario nake mwaka tũkĩanjĩrĩria. Ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩria kiugo gĩaku kĩa mũico no kĩra andũ kũrĩa magwĩkora na namba ĩrĩa mangĩhũthĩra nĩguo makũnyite. Kiugo gĩakwa kĩa mũico especially nĩ kwĩra andũ aitũ especially thĩna ti you know, na thĩna ũrĩa aitũ andũ aitũ kaingĩ makoragwo naguo rĩ nĩ kũcaria ndawa. Ũrigitani ũrĩa mwega ti ndawa nĩ kuonia andũ aitũ ũrĩa ũgwĩka nĩguo avoid ndawa icio na mamenyere kũrĩa marathiĩ na mũno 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 especially nĩ diagnosis ti kĩndũ kĩngĩ tiga kũmaka nĩ ndawa iria ũkũheo maka nĩ kĩrĩa nĩ mũrimũ kũmenyeka tondũ once is known ona korwo mũndũ ũcio ndekũhota kũmanage nĩ egũikia to the next level. Ithuĩ tũrĩ harĩa St Peter and Ann Medical Center harĩa Kahigo na to follow suit namba itũ ĩkoragwo ĩ 0722 150 620. 0722 150 620. Asante. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Tũtingĩhota gũcokia ciũria icio ciothe. No nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ tũraugire nĩ tũkũ make sure mwaka ũkĩanjia at least once a month tũgakorwo twĩna ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa magego na ũhoro wa gũkorwo kanua gaitũ tũgĩtĩkĩra kanua gaitũ kĩa spaces nĩ nyingĩ mũno tũtingĩhota gũkorwo tũgĩcithoma ciothe. Ndũrona kũrĩ andũ maranjũria ũhoro wa nyamũ ĩrĩa nĩ ũndũ wa maĩ ĩyo ndaheana nĩ ya clinic nĩ ũhoro wa mũndũ mũrwaru koguo andũ matikanjũrie cia maĩ ngwĩciria no ndĩmahe mahe maĩ ya maĩ nĩ 0753 664 668 ĩyo nĩ ya maĩ 0753 664 668. Mũndũ kwenda gũkorwo maĩ make agĩ purify nĩ twarĩ na kamacini kau haha na nĩ ũkweretherwo ũrĩa kũngĩthiĩ. Asante sana. Twakorwo na inyuĩ haha mũthenya wa rũciũ mũtindie thayũ nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ hwainĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa rĩndiũ o tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tindei thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Kason nake atwetereire tũtware matũra-inĩ. Gathoni, good morning. Good morning Njega, na nĩ ndereti njega mũno mwakorwo nayo hau ĩgiĩ ũhoro wa kũmenyerera magego na ithuĩ nĩ tuoka mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka. Asante. Thank you. Thengio mũno mwĩroreri wa Inooro TV maya nĩ mohoro ma kĩmũrĩ na tũkĩambĩrĩria twambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mũtumia ũmwe wa mĩaka 50 arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ nene ya Nyahururu thutha wa gũtharĩkĩrwo na kũrathwo nĩ aici a mahiũ mwena wa Salama kaunti-inĩ ya Laikipia. Aici aya marahobanĩirie Wanjirũ na nyũmba yake marĩ toro ũtukũ wa thaa 3 na maraiya mbũri 6 kuma kiugo gĩake na haha nĩho Wanjirũ ararathirwo. Aikari a mwena wa Salama nĩ maikĩtie ihoya kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ na kũrĩithia mĩgũnda yene. Mirari ũguo ĩ atige kuinamia mutwe. Hospitali ya Nyahururu nimelete my sister ambaye amejeruhiwa na wakora, amekutwa kwake kama amelala akiwa kwa kitandani, akagongwa risasi kama ameketi chini, akaangushwa chini. Wakati walikuwa wamekuja kuimba mbuzi zake, hata sio mbuzi nyingi, ni mbuzi 6. Na moja ilikuwa kiwete. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtumia wa mũnini wa president Pastor Dorcas Rigathi nĩ ahinyĩrĩirie andũ ethĩ na atumia metĩkĩre kwĩguna na kĩgĩna kĩa Hustler na njĩra ya gũkombaga na kũrĩha. Akĩaria arĩ mwena wa Nairobi kũrĩa aracerete kanitha-inĩ ũmwe, Dorcas augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũguna andũ ethĩ, atumia na arĩa matarĩ mũritũ wa kĩmũhuko. Mwiroreri wa Inooro TV, macio no mamwe ma maria tũrathiĩ na mbere na gũkũmathĩra, no ndũgathiĩ kũraihu tondũ wona ciahanda thaa 7 nĩ tũgũkorwo o haha na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa Inooro Mĩaraho. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.